agacoka agire manage manage ni mawatho aria anakora ira Jesu agacoka agire manage na manage ni mawatho aria anakora manamera tajata iraya kewaye nongomara ngemakara manaye make manamera tajata iraya kewaye nongomara ngemakara manaye make. Amen. All the time. God is good. Thegio nĩ gũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen, amen. Tũkwanjia service itũ na kũina rwĩmbo ũtheri wa karĩma-inĩ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, ĩrorie mũrĩkĩte ũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũria nyũa. Mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, gĩcothirĩra gĩthimi kĩhano gĩgathira. Ũkangu wothe mũku ũhuke gĩkeno gĩaku, ũtage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ, kũu wendaga njoke. Meciria ma ngoro yakwa nĩmaũcũthĩrĩirie. Mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, gĩcothirĩra gĩthimi kĩhano gĩgathira. Ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Na wĩra wakwa wothe nĩgakenaga igũrũ, na kũina mwagĩrĩre ũgeni mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro, gĩcothirĩra gĩthimi kĩhano gĩgathira. O hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũtakĩire nĩ wa gũkũgocithia. Ngoro yakwa nĩ maũndũ
agatindĩkanga mĩaka ma Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩ, we rĩu wĩ mũkũrũ na nĩũtindĩkĩte mĩaka ma, na atĩrĩ ona rĩu no hatigarĩte bũrũri mũnene mũno wa kwĩgwatĩrwo ũtuĩke wanyu. Maya nĩmo mabũrũri marĩa matigarĩte, nĩ bũrũri wothe wa Afilisti ona wa Ageshuru othe. Nĩtũhoe. Mwathani, nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũkwenda gũkũnenehia na gũkwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega Mũthamaki mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa gũtũringaringa o mũndũ rita rĩake watwarahũra twĩna thayũ na kĩheo kĩa muoyo. Nĩtũkwenda kuga nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩtũkwenda kuga nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũkwenda gũgũtĩa mũno Mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ gatũrũme ka ũthingu. Thengio nĩ gũtũturanĩra na arĩa marĩ muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno Mwathani, na tũiga wĩ Ngai mahinda mothe Mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ mekwendete kuona mũthenya wa ũmũthĩ, no ithuĩ Jehova Ngai nĩtũwonire nĩ tondũ tũtirĩ mocarĩ Ngai. Gũtirĩ Mwathani kĩndũ tũkũhete rũcinĩ rwega nĩgetha tũkorwo twĩ muoyo Mwathani, no ĩndĩ tũkamenya nĩ guoko gwaku kũhũthĩkĩte. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra gĩtĩo na riri nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai. Twakũhoya rũcinĩ rũrũ Mũthamaki mwega, tũkĩambĩrĩria service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twarika Roho waku mũtheru Mwathani, na nĩgetha tũtongorie Jehova Ngai, nĩ tondũ tũtikwenda gwĩtongoria na ũmwĩrĩ, no nĩ tũkwenda tũtongorio nĩ Roho waku Ngai. Gĩtũhingũrĩre igũrũ Mwathani, na nĩgetha Mwathani ũigue Jehova Ngai tũgĩgũthaitha, ona tũgĩgũkaĩra na tũgĩkũinĩra na tũgĩgũcokeria ngatho. Amũkĩra ũgoci Ngai witũ rĩu oya ithenya rĩaku Jehova, na nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ kumanagia na ndagĩka ĩno Mwathani, gĩtagatĩ ona gwata kĩrĩkĩrĩro, na no tũrĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Hiũhia Mwathani ndungata ciaku Ngai, arĩa mokĩte Mũthamaki mwega, hiũhia nyarĩrĩ ciao, na nĩgetha tũkĩambĩrĩria Ithe witũ tũrathimanĩrio hamwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. O wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu twahoya, na rĩu ningĩ twacokia ngatho. Praise and worship. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Twaje kuhura ruhiu guo kahora.
negusiaga kumona ugocira gucokerera kumona ugocira gucokerera Ederia ndungata ciaku cioimagara utamburukitie moko iguru kumona ugocira Amishangwe na vigeli kwa Yesu. Haya, tuende muziki wa Yesu vizuri. Inakianekerea Zakayo Koeromeya nekindo kiega kuri thahabu na kuri fedha Kiega, tika motiga, kinya koimade. Eni aete kendo kiega kigoro. Inakianekerea Zakayo Koeromeya nekindo kiega kuri thahabu na kuri fedha. Ruka. Sokasia kai wakwa ikoneka Ujohaga muotoro. Aoti nibonika ekonino negosia kwa weaga maguruma Nika koniro negosia kwa weaga maguruma kwa ienda kategera tatori ya mobayo kaivito Ereragia kumwathani netawa kwa negetawo kugukira Nuria koro malami makumatuma Najohega ereragia kukaheni Oyete ujohaga motoro Waoati negwadika ekonino negosia kwa weaga maguruma kwa ienda kategera tatori ya mobayo Abishangwe na vigelegele Oja musikia Yesu Aya
Nĩũgegetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrĩ. Jorodani yako iwe gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue, wĩ mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ, we nĩwe Ngai ũrĩa iria inene rĩakuonire rĩkĩũra. Jorodani yako iwe gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Akorwo nĩ Jehova tũmũhooce, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra. Jorodani yako iwe gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Go!
makoma igete Ogozagera wara ide wai Yari mukirona bezuri wane Musaka ubeka Maoto mega dogi Wasikimana niotueka goredi Makina makoma igete Wasagera nwara idera iga Wapi muziki
tũnugĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. Ĩni mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Aria magũthithĩka ndiendelera no magarĩria wonekaga ku. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai.
iguru muno mwagirire nitugukwambaria tugote iguru muthamaki utikite kura yori na gitio Jehova yori hinya we utari wahotwo mwana turakwambaria we utari wakinya muico turikinya gwetugutia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩtũkwenda kũhera mehia mothe Mwathani kwenda mũthamaki kwĩrekereria mbere yaku na kũria na ũndũ wa thakame ya Jesũ ndĩkĩre gũtũthambia Mwathani maandĩko ona angĩkorwo meciria makwa mathiũ na mĩri ya gakaraku nĩũkamerũhia twerũhe gũkĩra guoya wa ng'ondu. Father, we pray that this day na ũndũ wa thakame yaku Jehova nĩtũgwĩtĩkĩrĩka na ũndũ wa thakame yaku Mwathani ũgũtũtua ciũmbe njerũ na ũndũ wa thakame yaku Mwathani ũgũtũthambia thĩinĩ na thĩinĩ wa Jesũ Kristo nĩtwahoya Mwathani wamũkĩre kumũririo na gĩtĩo nĩgũkorwo Jehova harĩa tũkinyĩte kĩũndũ wa hinya witũ kana ũthĩ witũ Mwathani no nĩguo gwaku Ngai kũthĩkĩte nĩtũgũkwambararia we ũtũraga muoyo nĩũndũ wa hinya na ũtugi waku Mwathani Jehova nĩũtuĩkĩte hinya witũ nĩũtuĩkĩte mũthamaki rĩũrĩro ritũ nĩũtuĩkĩte Ngai Ebeneza nĩtũgũkwambararia we ũtũraga muoyo Jehova nĩũndũ wa tha ciaku Mwathani ona ũgitĩri waku na ũmenyereri waku Mwathani harĩa tũkinyĩte nĩ guoko gwaku Ngai harĩa tũrũgamĩte Jehova nĩ ũhoti waku harĩa tũreka nĩ ũndũ wa hinya waku rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtũraga muoyo nĩtũrarehe ngoro Mwathani weugaga gũtirĩ ũndũ kũremaga Mwathani nĩtwahoya kũhotithio maũndũ mothe nĩwe nĩtwahoya Jehova mũthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ marĩa twarehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai atĩ nĩũgũcania mũthamaki hamwe na ithuĩ na nĩũgũtũhingĩria nĩgũkorwo wĩ Ngai Lord, who is able to do more than we can think or imagine. Have your way, Lord, in our service, oh God. Grant us the desires of our heart. Oh my God, we know you are able. We know that God, you can do it in the name of Jesus. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi kanisa, tukiwa katika hiyo hali ya maombi, gutire mundu utaramenya maundu maria marathie bururi-ini witu na wiki ĩno twerekeire nĩ tũĩ maũndũ marĩa mabangĩtwo na maharĩrĩirio. Nĩngwenda tu woe ndagĩka ciaku igĩrĩ angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ rũgama na magũrũ maku tũthaithe Ngai tũmwĩre tu aiguĩre bũrũri witũ tha aiguĩre ciana citũ tha tondũ ona ciarwo citikaumĩra no cikumĩra citiraigua ciari na gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũngĩhota gwĩka. Oya tu kanua gaku wĩre Ngai aririkane bũrũri wa Kenya aria thakame ya Jesũ bũrũri-inĩ wa Kenya aria thakame ya Jesũ matũũra-inĩ maitũ kũrĩ ciana citũ kũrĩ mawĩra maitũ andũ mararĩra mũthenya no ũtukũ nĩ mawĩra mao andũ marateerwo ikuũ ciĩna kĩriga iguũ ikuũ citararereka Akenya maratigwo na maithori nĩ twĩre Ngai aririkane bũrũri witũ Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha twaria thakame ya Jesũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mĩena ĩno yumagaru in the name of Jesus. Tunakushukuru In the Baba. name of Jesus. Tunakushukuru Yehova. Tunakushukuru waweza. Utire Ngai ũngĩhana. Owe yũre tũone hinya Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩka Mwathani. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtangĩka. Kũheana bũrũri thĩinĩ wa kĩhoto thĩinĩ wa Kenya no ũhote. Kũheana thayũ na gĩkeno na wĩiguano na ũrũmwe thĩinĩ wa Kenya no ũhote. We nĩ ũhotaga. Marĩa maremaga mũndũ nĩ ũhotaga Ngai. Oh, tunashukuru jina lako. Nĩtwahoya kũrekerwo nĩwe. Ndũkareke tũtherere Mwathani. Nĩtwahoya kũrekerwo nĩwe. Go
tiara matigari. No cara que baba toderere. No cara que baba toderere. Ora coronito uderera. Toderera tu buena wa. Tugegucokeria ngatho ona tugikwambararia na tukiuga ni wagereire Ngai mahinda maya mwathani no twanyiha mbere yaku muthamaki mwega turorete na kuriwe na turoretie maitho maitu na kuriwe Ngai tukiuga ni wega ni undu wa ihinda riri muthamaki witu tuhete ni wega ni undu wa ithaa riri na ndagika ino muthamaki mwega utuhete tugagigucokeria ngatho na tukambararia ritwa riaku mwathani tukauga ni wega na tukauga ni wagiriire Jesu ni wega ni undu wa ihinda riri utukinyithitie thiini wa nyumba ino yaku Ngai tukita nigetha tukwambararie na tugathe ritwa riaku Ngai na nikio mwathani ni twacokia ngatho tugacokia ngatho ni kiheo kia muoyo kirio tuhete tugacokia ngatho ni undu wa maundu maria utwikiire tugacokia ngatho ni undu ni utwikiire maundu manene tutangihota Ngai na nikio twauga ni wega na riu Ngai the witu no kunyiha tunginyiha mwathani tukihoya uturekere mehia maria tungikorwo twikite Ngai the witu ni tumite wega-ini waku Ngai ni tuthiite na njira itagugukenia mwathani ni twaritie miario yaku kurakaria Ngai baba nikio twahoya muthamaki mwega uturekere turekere ithe witu wa matu-ini ni undu tukiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia ona manduri thiini witu mwathani na riu Ngai ithe witu gitwanyiha mwathani tuturitie ndunga ithe witu mbere yaku mwathani tukiuga uturekere mwathani mehia maria tuwi na tutoi Ngai ithe witu twahoya kurekerwo niwe mwathani baba thiini wa ritwa ria Jesu na riu Ngai ithe witu nwatutheria Ngai witu ri nigetha tuike wa kuigwa ihoya ritu ria tukurugamia mbere yaku uratwira matu maku matire njinga maitho maku ni monaga mwathani na riu Ngai ithe witu gituthikiriria tugiuka mbere-ini yaku baba nigetha utwike wega na nigetha utuonekanire Ngai ithe witu na makirio ririkane ngoro citu nigetha tugiuka hariwe mwathani utwike wa kuigwa ihoya ritu mwathani gituririkane tu Jehova gituririkane tu muthamaki mwega baba thiini wa ritwa ria Jesu Ngai ithe witu tukiambararia ritwa riaku uratwira turorie maitho maitu na iguru ni undu uteithio witu umaga na kuri we Ngai na riu mahinda-ini ma mwathani matui maundu maria mothe tukurehe mbere yaku Ngai ithe witu
Nitana ngoro citũ Ngai na nigetha ũtuĩke wa gũtũigua. Jesu witũ nĩ twaririkana bũrũri ũyũ Mwathani, nĩ twauneana moko-inĩ maku Jehova. Ngai ithe witũ kũrĩ na mĩbango ĩbangĩtwo. Ngai ithe witũ nĩ tũĩ Mwathani no ũrona ĩrĩa yothe ĩbangĩirwo nduma-inĩ Mwathani. Ngai ithe witũ ithuĩ tũtirona no we nĩ ũrona Mwathani, no rĩu nĩ twahoya atĩrĩrĩ Jehova ĩrotuĩka ya kũhotwo Ngai. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũgama tu mũthamaki mwega, rũgama tu Mwathani Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha bũrũri ũyũ ũgwe moko-inĩ mega Mwathani. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aria kiugo tu mũthamaki mwega nĩgĩgie bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Bũrũri ũyũ reke tũgũcokerere Mwathani, angĩkorwo nĩ ithuĩ tũbĩrĩte ta kanitha Ngai mũthamaki mwega nĩ tuoka mbere-inĩ yaku tũkĩrũgama Ngai ithe witũ ithenya rĩa bũrũri ũyũ Mwathani, ithenya rĩa president Mwathani, ithenya rĩa mũnini wake Ngai, ona ithenya rĩa kabineti yothe Mwathani. Ta kanitha nĩ twarũgama mũthamaki tũkĩhera mũthamaki ithenya rĩao, nĩ twahera ithe witũ mwega, nĩ twahera mũthamaki, nĩ twahera Baba tũiguĩre tha tu, iguĩra bũrũri ũyũ Mwathani tha. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarega thakame yothe gũitĩka Ngai. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu onekana tu mũthamaki, onekana tu ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha Ngai witũ ũhonie bũrũri ũyũ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twetia mwaki waku wa Roho Jehova utawale the whole country, oh my Father. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtirĩ ũndũ mũũru ũkũhanĩka Baba, gũtirĩ ũndũ wothe ũkũhanĩka mũthamaki, nĩ twaũrũgamia Mwathani. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mĩbango yothe ĩbangĩtwo kuma mũthenya wa rũciũ ĩtarĩ ya gũkũgocithia Jehova, ũi Ngai witũ twahoya tuũmĩrũgamie, twahoya tuũmĩrũgamie Mwathani nĩgetha bũrũri ũyũ witũ ũrũgame. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩna kĩeha na ihoru Mwathani tũkĩona bũrũri ũrĩa ũrathiĩ Ngai, no Jesu witũ ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ. Baba witũ no ũrona, Jesu witũ no ũrona. Ngai witũ nĩ angĩkorwo nĩ twĩhĩtie, ũi mũthamaki mwega tũrekere tu mũthamaki, nĩ rekere tu Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na nĩgetha Ngai witũ tũkuone. Twahoya wega waku Mwathani, twahoya thayũ waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ moko-inĩ maku Ngai, citigũkua rĩngĩ Jehova, citigũkua rĩngĩ my Father. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twacineana moko-inĩ maku. Maandamano mothe nĩ twaregana namo marĩa mangĩrehe bunjo Ngai, nĩ twarega mũthamaki. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũka nĩgetha wĩke ũndũ Ngai, ũka nĩgetha wĩonanie Jehova, nĩgetha arĩa marauga gũtirĩ Ngai Baba mone kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twakũgoca na nĩ twakwambararia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twaririkana kanitha waku Ngai, twaũneana na kũrĩ we Jehova. Ngai ithe witũ tũkĩambĩrĩria noĩ wa PCS Ciani Ngai as a parish Mwathani, as a whole presbytery Ngai twaneana na kũrĩ we mũthamaki. Ũtuĩke wa kuonekana Jehova, ũtuĩke wa kuonekana ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona tũkĩririkana moderator witũ twamũneana na kũrĩ we Ngai ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa aratongoria ndungata ciaku. Ngai ithe witũ ũkamwĩkaga wega, ũkamũheaga ũgĩ Jehova. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkĩririkana maelders Mwathani arĩa mamũnyitagĩrĩra Mwathani, tũkĩmenya acio nĩo Harũni na Huri Ngai arĩa moyaga moko na igũrũ na nĩgetha akahotana Mwathani. Ona ithuĩ twamahoera Ngai makoyaga moko na igũrũ, tũgatuĩka kũrathimwo, tũgatuĩka kũhotanagĩrwo nacio mbara ciothe Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa maria kiugo Ngai tũgatuĩka kũhotanagĩrwo. Kĩmekage wega
na hĩndĩ ĩrĩa ona ithuĩ maratũtungata tungataga family ciao Ngai umekage wega Ngai ithe witũ ũkaririkana ciana ciao ũkaririkana athuri ao ũkaririkana atumia ao Ngai ithe witũ nĩgetha onao Ngai witũ mĩciĩ yao ĩkarũgamaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũĩ ũcio mũũru ndakenaga Ngai hĩndĩ ĩrĩa maragũtungata hĩndĩ ĩrĩa maraumagaria kiugo gĩaku Ngai Mwathani witũ monekagĩre na ũkamaheaga hinya hĩndĩ ĩrĩa morwo nĩ hinya Baba ũkamaheaga hinya waku Ngai morwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro Jehova ũkamaheaga kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩgetha makahota gũthiĩ na mbere gĩtuĩke wega Mwathani ona rũgendo rũrũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe twahoya gũtongorio nĩwe Jesũ twahoya gwĩkwo wega nĩwe Mwathani nĩgetha tũgĩthiĩ mũthamaki mwega ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ nĩgetha ũtũrũagĩrĩre Ngai witũ nĩgetha ũtũhotanagĩre kũrĩa tũtangĩhota kwaria hĩndĩ ĩrĩa tũkirĩte Mwathani ũgatwaragĩrĩria Mwathani mĩrigo ĩrĩa tũtangĩhota gũkua Baba rĩ ũtũkuagĩre mũthamaki nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai ithe witũ twakũgoca na twambararia rĩtwa rĩaku tũkiuga wĩ Ngai mwega na wĩ mwĩhokeku ithe witũ tũgakwambararia Baba tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ ũndũ nĩ ũtuonekanagĩra Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtũheaga hinya Mwathani Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaririkana ona ciana iria ciũkĩte kuma half term Mwathani Ngai ithe witũ tũgĩikara nao ihinda rĩa tũgũikara nao rĩa wiki ĩmwe Mwathani witũ twamaneana na kũrĩ we Ngai ũmeke wega no maririkane na hĩndĩ magĩcoka Ngai ũkorwo wĩ hamwe nao Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgũtuonekera nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũgũtũteithia nĩ twaneana heani wa kiugo harĩ we Ngai umwike wega no muhuthire muthamaki agitwariria na agituhe kiugo giaku reke Ngai witu onekane reke agwo tu muthamaki no Jesu witu onekane reke kiugo reke miario yake agwo no miario waku igwikane Mwathani agitwariria Ngai ithe witu tutuike agucenjia tutuike akugaruruka Mwathani Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ni wega Ngai ithe witu ni wega Jesu akwa ndakwambararia na ndauga wĩ Ngai mwega tũrĩ hamwe ithuothe nĩ twauga nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahana twacokia ngatho ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Nituhurire praise and worship rohe rwega. Bwana asifiwe. Hau tukinyete ithe ti Mwathani tuguthie uhoro wa uini no tutanamba kuina ni tukuigwa tukiarĩrio ni gikundi kia United Winners Sacco gitongoretio ni Elda Mutonga. Karibu. Thank you. Kanisa Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Martin Mutonga na Jesu ni Mwathani. Nĩ ndarũgama njuge maũndũ matiganĩte tondũ thĩinĩ wa sacco yetu ya UWS nĩ ngoragwo ndĩmũrũgamĩrĩire na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩ ndarũgama tondũ of rate nĩ gũkoretwo na tũmathĩna tũnini mũkahũrĩra thimũ anyu ũkanjĩra uma sacco ũkwendaga kuoya loni no rĩrĩa wakinya harĩa wero ndũngĩteithĩka tondũ he mũndũ wacainĩire loni na akĩrega kũrĩha. Ũkahũrĩra thimũ ũkanjĩra wĩ sacco na wĩna mũrwaru thibitarĩ nĩ ũkwendaga mbeca cia naihenya no nĩ ũrerwo wandĩke marũa okorwo nĩ ũrenda mbeca uge mbeca wacainĩire mũndũ irutwo rũni-inĩ rwaku ũkanjũria gwĩka atĩa. Na kĩũria kĩu gĩkanditũhĩra tondũ watho ugaga rĩrĩa wacainĩra mũndũ loni ũkoragwo ũkĩra thĩ yothe atĩ mũndũ angĩkarega kũrĩha kana aremwo niĩ nĩ ngarĩha roni rũu. Koguo hakaritũha
ona chairman nĩ aranjĩraga atĩ ngatetera andũ aitũ matige kũrengwo rũni, na chairman is very difficult. No ũrĩa ingĩenda gũteithia maybe nĩ ũrĩa ũrĩkaga kuma rĩu gũthiĩ na mbere, na nĩguo ũkaga gwĩkora wĩ hatĩka-inĩ ĩyo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ we tiga kwĩmenyeria gũcainagĩra mũndũ wothe rũni, to kũrĩ andũ mahana ũguo kanitha-inĩ, wareherwo fomu nĩ mũndũ wothe ũkamũcainĩra, to nĩ ũmuonaga haha mbere, ũkamuona kwaya-inĩ, ũkamuona nĩ mũhoreri, akũrehera ũgacaina. Is not good. Instead, ingĩenda mũgĩe na gakurubu ta kandũ ka 4 kana 5, muge ithuĩ nĩ tũrĩcainanagĩra rũni. Nĩ ndoima hau. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mũndũ akũrehera fomu ũmũcainĩre, make sure atĩ rĩtwa rĩake nĩ andĩkĩte fomu-inĩ ĩyo, tondũ kanitha-inĩ chairman andũ nĩ matuĩkĩte angĩ, mũndũ agoka na fomu tũkamũcainĩra rũni, no tiwe ũrenda rũni, nĩ mwana wake ũrenda rũni, nĩ maitũ wao ũrenda rũni, nĩ mũrata wake, na ĩgakinya hĩndĩ ũgekora wĩ hatĩka-inĩ. My brother Elder Francis arerwo ena mũndũ wacainĩire sako, sorry elder, na mũndũ ũcio ndamũĩ, na tũgathiĩ tũgakĩrutĩrwo application form, no tũkona nĩwe wandĩkire na nĩwe wekire atĩa na nĩwe wacainire. Koguo hakonania he mũndũ mũĩ mũrata kanitha-inĩ kana na kũu nja wamũreheire fomu agĩcaina, no agĩthiĩ agĩka atĩa, ngakĩmwĩra agĩkue mũtharaba wake. Ũrĩa ũngĩ members nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ arenda nĩ akũrehera fomu yake, reke akwĩre arenda gwĩka atĩa na mbeca, tondũ na fomu ĩyo no agĩrĩrwo nĩ kwandĩka arenda gwĩka atĩa. Nĩguo angĩkwĩra arenda kũgũra buroti kana arenda kũrĩkia kamwaka arĩ nako, ũcoke thutha wa ciumia 2 ũmuone akĩhiũka gũkũ na ngari njerũ, no ũgĩe na question mark, no ũmenye mũndũ ũyũ rĩngĩ ndanjĩrire ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, tiguo. Kwoguo nĩ wega. Ũndũ ũngĩ nĩ wega wĩre mũndũ kana ũkamũria agakwerethera, tondũ nĩ ngũgũcainĩra rũni rũrũ rĩ, mũbango waku wa kũrĩha ũhana atĩa, tondũ ndakũcainĩra mbeca ũgũre buroti ndĩgũkĩanjia kũrĩha rũni wĩbangĩte atĩa. No kũmũria kĩũria kĩu ũkĩmenyaga atĩ tondũ angĩremwo kana akorwo ndarĩ na mũbango wa kũrĩha, we nĩwe ũkarĩha rũni rũrũ. Bwana asifiwe. Ũndũ ũngĩ, na maita maingĩ nĩ twĩkoraga ta gwĩka mahĩtia maya, mũndũ akũrehera fomu nĩ ũmũcainagĩra, no maita maingĩ ndugaga mũndũ ũyũ wamũrũgamĩrĩra mbeca cigana. For instance, no ngorwo ndĩna ciringi 100 rĩmwe gwa sako, no njoe maita 3, njoe 300. Koguo nĩ ndĩrũgamĩrĩire na 100 rĩmwe ciakwa, no ndĩrenda andũ mandeithie na 200. Rĩu no ngore Mrs. Ndegwa haha njainĩre na ngore evangelist, no matinandĩka mandũgamĩrĩra mbeca cigana. Koguo ingĩtwara fomu ĩyo sako, credit officer no arore one andũ aya nĩ maiganĩte, koguo amwandĩkĩre 100 na ũrĩa ũngĩ amwandĩkĩre 100, na niĩ heo mbeca ciakwa ngeke maũndũ makwa. Ingĩremwo nĩ kũrĩha rũni kana
nituhurire kwaya icio ciothe ciina ruhi rwega nituthiete wega riu ni ihinda ringi riakinya na nigetha tuigue tukihoerwo ciana
Nilda Dorcas. Karibu. Tulete watoto. Twana turehwa. Ithuĩ kanitha tũrũgame tũhoe hamwe. Twagucokeria ngatho Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ciana iria ũtũhete, iria cirehetwo haha kĩgongona-inĩ, ingĩ citarehetwo cirĩ Sunday school, ingĩ ciĩ macukuru-inĩ, ona ingĩ Mũthamaki mwega ciĩ kũraihu na aciari ao. Othe Mũthamaki mwega nĩ ciana citũ na twacirehe harĩ we, tũrĩ na ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe tũkũroragĩre Mũthamaki wa thayũ. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhe mũciari wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ hinya na ũhoti wa kũhota kũrora iheo ici ũtũhete cia ciana, Mũthamaki mwega. Jehova Ngai, ta aciari ĩtĩkĩra gũtũteithia, gũtũhe direction, gũtũrathima nĩgetha na ithuĩ tũgatuĩka kĩrathimo Mũthamaki harĩ ciana citũ. Twacineana kũrĩ we Jehova, all of them we pray atĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatirĩra gĩthithi, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmatuga na ũtugi waku wa magegania, nĩ ũrĩ mahithaga. Rĩu tũraria ũhoro wa maũru na njũkĩrĩra nyingĩ cia shaitani, ciana citũ Mwathani, twahoya twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ nĩ ũrĩ mahithaga na thakame ya Jesu Kristo, nĩ ũrĩ makunĩkaga harĩa matangĩoneka Mũthamaki, magĩthiĩ na mbere na gũkũra. Nĩ tũĩ no marĩtukanaga na ciana ingĩ, nĩ tũĩ Mwathani no marĩrĩanagĩra nacio, no nĩ twahoya that you may consecrate our children wherever they go in the mighty name of Jesus Christ. Mahithage na thakame yaku Ngai, na nĩgetha makoragwo marĩ a mwanya maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maroho mothe marĩa maimaga bamĩrĩ-inĩ makaima ciana thutha, nĩ twamakanja igũrũ rĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciugo njũru cingĩkorwo cianario igũrũ rĩ ciana citũ, twacikanjĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twadecree ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ igũthiĩ na mbere. Mĩrimũ mangĩkorwo marekereirio nĩ ũrĩa mũũru, twahoya atĩ Ngai nĩ ũkũmaninĩra mĩrimũ. Gũtirĩ mũciari ũgũthĩnĩka na gũteng'eraga thibitarĩ mahinda mothe, nĩ tondũ nĩ twakanja mĩrimũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na twadecree ciana citũ nĩ ndathime, ciana citũ nĩ ikeno thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani Ngai, marathime no mahithe, twamarekereria harĩ we othe nginya arĩa nene, our youths, our teens and all of them, dear Father, ona arĩa menda cia manyina mao, twadecree nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Bwana asifiwe. Thank you Elder Dorcas hau watukinyithie. Gwĩta director Hope Children Home, director of Hope Children Home. Bwana asifiwe. Bwana Yesu ipewe sifa. Mimi nimekuja kusema asanti. Nyinyi ulituokoa. Mimi ndio ule mama ya wale watoto walikuwa wamechomewa na stima. Na wakati tuliletwa hapa PCA tumeona Mungu. Bwana asifiwe. Chakula watoto walipata kama kawaida, mapasi, mabarangeti, pesa nyinyi ulichanga
tukatoa naye wale watoto walikuwa kwa ward. Mungu apewe sifa. Nimeona siku ya leo nikuje kwenyu nipee nyinyi asanti. Nyinyi umekaribisha. Mimi omi yangu nalea watoto wa kutupwa. Mimi sileagi watoto wamepotea ama wale wa mama amekufa na baba. Mimi nalea abandoned case. Wale aliingia hapo aliona mtoto naletwa na siku moja, nalea na kuwa mkubwa. Mungu amenipea hiyo mzigo. Nilikuwa napenda Mungu abariki wakubwa yote na pastor. Pastor bila alisikia alitoka kwake usiku. Sio ni Mungu? Sio ni neema? Upendo kama hiyo inatoka wapi? Yeye alikuwa anaweza sema nitaona kesho, lakini wakati chairman alisema tuko na wageni, watoto wale Mungu aliokoa kwa moto, pastor akaweza kukuja kutoka kwake. Mungu abariki wewe pastor. Chairman, Mungu apewe sifa. Naomba kupea nyinyi namba yangu. Namba yangu naomba ukue nayo 0725 13 24 14. Wacha nirudie 0725 13 24 14. Wakati yote kipata hata bumpers, tuko tu hapa karibu, leta isaidie watoto. Mara nyingi naitisa bumpers sana sana, juu watoto ni dogo na bumpers ni tabu kwetu. Mungu alitutenda kutoka kwa pastor na huyu mtoto yangu chairman ananitembelea hata huko. Sio hii peke yake. Chairman ananitembelea huko, analeta msaada. Mungu alitumana kutoka kwa maombi yenu. Pastor naitwa Reverend Karanja. Karanja bile aliona tumengamiwa, mimi sikuwa najua. Ye alitafuta nyumba ye mwenyewe. Mimi wakati nilishindwa, pastor alitumana, enda umwambie mama Kenyatta aingie kwa hiyo nyumba iko kwa gate. Si ni Mungu? Na akalipa 1185 rent pamoja na deposit. Hiyo nyumba ni 85. Na kwa sababu mimi nilikuwa naweza pinga, nyinyi utuombee rent itoke. Mungu abariki nyinyi. Mama, si una appreciate kama yule mama alikusaidia sana, umuone? Unajua sasa ile akili iko kwa anafanya kazi. Na yule mwingine neiba yako pale. Chama, sasa ile akili iko anafanya kazi. Kwa kweli. Hata wakati uliniona hapo na leo unaweza pata ni mwingine. Mimi niliona kifo hapa na macho pale na mimi niko hapa. Kwa hivyo watu yote alitoa msaada. Mungu apewe sifa. Amen. Bado napenda nyinyi. Hata mimi niliombea PCA sana. Nikasema PCA Mungu asikilie, kwa sababu nyinyi ni watu wa maana. Na pia ujue hiyo home anachungwa na Kikuyu. Bwana asipiwe. Hakuna Mjaluo hapo, kuna Mluya, hakuna Mkamba. Kiona nimeenda kwa duka, Kikuyu ndiye amenitumia pesa. Chakula niko nayo, mimi sikosagi chakula, Kikuyu ndiye ananiletea. Wakikuyu yote iko hapa, jifunie. Na ujue hata nani nataka kukupinga, Mungu atangangana na yeye. Wewe si ukuwa na tension, Mungu atapigane wewe. Hata ile nguo nafaa, Kikuyu ndiye ananunulia. Amen.
sijui niseme nini. Sasa hebu tumpigie madhe wetu makofi. Mtu akitupa mtoto, yeye analokota mtoto wa mwezi hata wa siku moja, siku mbili, analea watoto. Watoto wale ni beautiful, wengine ni handsome na wengine sijui, watoto wazuri sana. Hata nilisema mama Jeni alikuwa amechukua moja. Mzee wake ni ule. Naona ule mzee ule. Nasema ati anataka kulea moja. Na mimi nikachukua kamoja, nikaambiwa uwezi kanyaga, uwezi chukua mtoto. Wakati kiliumana, unajua hata sijabia cheerleader wetu wa shule, hawa cheerleader, tuliingia kwa ofisi yako, tuliingia pale kwa store, tukachota sukari kilo 10 usiku. Tuliingia kwako tukachota sukari na mchere. Asijabia wewe, leo nimejitagaza kwa sababu ya watoto wetu. Kwa hivyo hiyo namba Maria amepeana, na tuko na neighbors huko kwa wanakaa pamoja. Hebu tuwawekee kitu kwa sababu anasaidia watoto. Watu walilia mpaka migambo igethira. Mama, Mungu akubariki sana. Usiende, tukimaliza ibada simama pale. Utaona hawa watu, utaona hii Wakikuyu tumpigie makofi. Thank you mwathani maitũ, na hau tũkinyĩte nĩ mwathani. Hau hangĩ tũgũthiĩ kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ na Elder Pauline. Karibu. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũkena nĩ tondũ ũrĩa Ngai atũgomithanĩtie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩake, na nĩ ngũkũnyita ũgeni we ũkire nĩgetha tũgoce hamwe nawe, members a kanitha ũyũ witũ othe, members arĩa maratwĩrorera, hamwe na ageni aitũ arĩa maratwĩrorera online, na mũndũ wothe ũratũbuata online. Nĩ njũĩ twahota gũkorwo tũrĩ na ageni, na on behalf ya mchungaji witũ Reverend Gikonyo amwe na chairman witũ Elder Karanja, ageni aitũ nĩ tũkũmũnyita ũgeni mũno. Akorwo tũrĩ na ageni, no hoya akorwo wĩ mũgeni nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma kanitha ũyũ witũ, rũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Akorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere, kama ni siku yako ya kwanza kabisa kushiriki pamoja nasi, simama ili tukaweze kukukaribisha. Kwaya tukaribishe wageni. Asanteni ageni aitũ, mwĩ karibu gũtungata hamwe na ithuĩ, agĩkorwo ũkire nĩgetha tũhote gũtwaranaga hamwe nawe. Haha thutha wona twarĩkia service no ũhote kuona thuri nĩgetha wĩingĩre mabuku-inĩ maitũ. Agĩkorwo nĩ ũgũcoka kwanyu, thiĩ na ngeithi citũ na Ngai akũrathime. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ na gĩthomo gĩa Presbytery Fellowship gĩ kanitha wa Kayore PCA, na gĩkwanjĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Transport nĩ gũkorwo ĩkuo. District citũ twathiĩ, arĩa megũthiĩ twĩhĩkange nĩgetha tũhote gũthiĩ fellowship ĩno, na nĩ twetereirwo o district gũkorwo ĩgĩtũma. Twanyiha mũno andũ 5 gũthiĩ na igũrũ, no nĩ tũrakĩũrio ithuothe tũthiĩ fellowship ĩno. Nĩ gũgakorwo na youth fellowship mweri 29 ũyũ wetandatũ, na ĩgakorwo gũkũ PCA Sociani Church. Ũmũthĩ nĩ
district ya Tumaini na district ya Halisi marĩ wĩra nĩo me duty na no tũrathiĩ na mbere wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na support parish itũ o district nĩ tũramenya ũrĩa tũreka nĩ tũtanyĩtwo district tũrute support ya ciringi 300,000 o district nĩ gũgakorwo na kesha ya presbytery ĩgakorwo ya mũthenya wa Friday yũkĩte kiumia gĩũku ĩgakorwo ya thaa 3 cia ũtukũ ĩgakorwo kanitha-inĩ wa Kariobangi South PCA PCMF fellowship kuma metha-inĩ yao rũciũ nĩ magakorwo na fellowship o ta mũtugo ĩkanjĩrĩria thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ nĩ kwarĩ na topic ya twarithagio na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ na PCMF makamenyithia members atĩ noyo ĩgatwarithio na mbere kanitha nĩ tũcokeirio ngatho ĩno nĩ kandi nĩ thaka na tũtũmĩirwo nĩ Mr and Mrs Kenya Njui nĩ arĩa mararĩ na ũhiki mũthenya ũngĩ wa Sunday na nĩ makenete mũno makiuga nĩ twamanyitĩrĩire na njĩra nene Ngai arothio na mbere na gũtũrathima nĩ makenirio nĩ support itũ mwamũkĩre ngatho ici ta kanitha nĩ citũ kuma kũrĩ Mr and Mrs Kenya Njui macio nĩmo twĩ namo metha-inĩ ya wanĩrĩri Ngai witũ arotũrathima rekei tũthiĩ na mbere na kũmũtungata amen. Asanti sana Elder Porin nĩ gũtũtwara wega rĩu nĩ ihinda rĩngĩ twakinya na nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ nĩgetha tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Ruth 1 kuma 19 to 22 tũgĩthomerwo nĩ Annie Njoku ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma Afilipi 3 12 to 14 tũgĩthomerwo nĩ Jane Mburu karibu Mwathani agocwo kanitha Mwathani agocwo rĩngĩ ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ruthu mũhari wa mbere tũrutie kamũhari ka 19 nginya ga 22 rekei tũthome tondũ ũcio magĩgĩthiĩ o erĩ o nginya magĩkinya Bethlehemu na gwĩkinya atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyire Bethlehemu andũ a itũũra rĩu othe makĩgega nĩ ũndũ wao nao andũ anja makiuga atĩrĩ hĩ ũyũ nĩ Naomi nake akĩmera atĩrĩ tigai gũcoka kũnjĩta Naomi njĩtai Mara nĩ ũndũ Ngai mwene hinya wothe nĩanjĩkĩte maũndũ ma kũhe ruo mũno tondũ rĩu ngiuma gũkũ ndathire njĩkĩrĩtwo nĩ maũndũ mega nake Jehova akĩnyinũkia gwitũ mũciĩ ndĩ mũtheru kaĩ mũngĩgĩnjĩta Naomi nĩ ũndũ kĩ kuona atĩ Jehova nĩangarũrũkĩte onake ũrĩa mwene hinya wothe akahe ruo ũguo nĩguo Naomi ahũndũkire kwao nake Ruthu Moabi ũcio mũka wa mũriũ o ũcio mahũndũkire nake makiuma bũrũri wa Moabi akĩinũka nake nao magĩkinya Bethlehemu hĩndĩ ĩrĩa Sairi yambĩrĩirie kũgethwo ithomo ritũ rĩa mbere gũkinya hau niĩ ndathoma njĩtagwo Annie Njoku tũthiĩ na mbere na ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 3 twambĩrĩrie hau 12 tukinyie muhari wa 14 kiugo kĩa Ngai kirauga atĩrĩrĩ ngiuga ũguo rĩ titakuga atĩ nĩndĩkĩtie gũkinya hau ona kana ngarĩkia kwagĩrĩra kũna ĩndĩ nĩ kwĩrutanĩria ndĩrutanagĩria gũthiĩ na mbere nĩguo atĩ kwahotekeka ndĩnyitĩre ũndũ o ũrĩa ndanyitĩirwo nĩ Kristo
Jesu. Ariũ a ithe witũ, ndikwĩona ta ndĩkĩtie kũnyita, no ũndũ ũrĩa njĩkaga no ũmwe, atĩ nĩ ndiganĩirwo nĩ maũndũ marĩa ndigĩte na thutha, ngatambũrũka nyite maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa-rĩ, ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, nakĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo thiĩ igũrũ. Ngai arathime mathomo make. Asante sana Jane na Ann. Tukurugama na igũrũ tuharĩrie ngoro citũ na rwĩmbo mbere ninaendelea. Studio. nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwendete ũgatũma tuone muoyo na makĩria ũgatũgomania nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha kuo Mwathani ũtwarĩrie tũmenye meciria maku igũrũ ritũ ũrĩa mahuana, na tũgũkũgatha mũno tondũ nĩ tũĩ wega atĩ he maandĩko maigaga atĩ he kiugo kĩmwe kĩngĩtũria mũndũ muoyo, na kiugo kĩu nĩkĩo tũiyĩrire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtũre muoyo, gĩtũtũrĩrie ciana citũ muoyo, gĩtũtũrĩrie mawĩra maitũ muoyo, gĩtũrie kanitha wa Ngai muoyo, ona gĩtũrie bũrũri ũyũ witũ muoyo. He maandĩko mangĩ maugaga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ woete igũrũ rĩaku tiga kiugo gĩaku, nĩgetha andũ makũmenye. Ona he maandĩko maigaga atĩ nyeki nĩĩkahoha, ona mahũa mage ũthaka wamo, no kiugo kĩa Ngai gĩgũtũra tene na tene. Ona he maandĩko maigaga thĩinĩ wa Jeremia 1:12 atĩ we nĩ umaga kiugo gĩaku thutha, nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ kĩahinga. Nake Isaia agĩkĩra ũhoro ũcio mũkonde, akiuga ta ũrĩa mbura yuraga ĩkagunyia thĩ, nayo thĩ ĩgaciara, nĩgetha mũhandi one mbeũ na wa kũrĩa one mũgate. Ũguo noguo kiugo gĩaku gĩtagagũcokerera tũhũ, no nĩ gĩkahingia bata wakĩo. Rĩu twahoya kiugo kĩa ũmũthĩ kĩhingie bata wakĩo, nĩgetha tũhone, nĩgetha tũhonoke, nĩgetha tũkũrwo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũngĩigua tũgĩthũra mũno kuma kũndũ gũkũ ũrĩa tũkire, nĩ tondũ tũkire gũkũ nĩgetha tũthondeke, nĩgetha twagĩre mũno gũkĩra ũrĩa tũingĩrire na mũrango ũrĩa. Tũhe mwĩhoko, tũriũkĩrie cioneki thĩinĩ wa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũndũmĩra Mwathani, ti tondũ nĩ niĩ njagĩrĩire mũno, no nĩ tondũ nĩ wonete nĩ wega ũndũmĩre ihinda ta rĩrĩ. Ndahoya atĩ gwĩciria gwakwa na kwaria gwakwa gũkorwo kumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha njarie tu maũndũ marĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ekei tuikare thĩ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. He mugeni hidio gwetu ageni, he mugeni aigate kurugama na no wega tuthomaga nake parish itu yathiririka etagwo Kevin urugama ugeithia andu guo na guoko. Amen. Wona enyihĩtie ũguo aumĩte Inoro kĩroko gĩkĩ. Andũ arĩa meroreire Inoro ndiũ kana nĩ muonire sura ĩyo, nĩkuo kũinaga chairman, nĩ mũini mũno ũrĩa mũno nĩ andũ arĩa mainaga wega, nĩ andũ arĩa ini biũ na niĩ ndigathagĩrĩria mũndũ, no ucio niĩ nĩ njũĩ nĩ mũini. Amen. Na to kũina, he is a minister of the word and na kũina. Amen. No harĩa mahinda mathiangĩte na no Ngai nĩ egũtũteithia. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩu njĩtagwo Martin na nĩngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndiũĩ kana technician nĩ hau tondũ he ũndũ ndĩraigua ngĩiguithĩka thĩinĩ wakwa njuge. Ndiũĩ kana kuo atwĩkĩrĩre ibuku rĩa Judges 15 and verse 4. Judges 15 and verse 4. Gĩthomo gĩa Gĩthũngũ nĩ atuire itua gĩthomo gĩkĩ nĩ wagĩra, Ngai akũrathime. Ndĩrenda tũthome mũhari ũyũ nĩgetha njuge ũrĩa ndĩrenda kuga. Ndirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ tondũ ndĩraiguithĩka njuge maũndũ megiĩ mũhari ũyũ. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, and Samson went and caught 300 foxes and took firebrands and turned tail to tail and put firebrand in the midst between two tails. Ya Gĩkũyũ nĩyo yugaga wega, yugaga atĩ Samson akĩhĩta mbwe 300. Rĩu nake Samson no mũhĩti tondũ mbwe kũhĩta mbwe ti ũndũ mũhũthũ. Yes, nĩ ũndũ ũcio akiumagara akĩnyita mbwe 300 agĩaciohithania kĩ mĩting'oe, mũtithome igĩrĩ hau nĩho ndĩrenda tũnyite. Agĩcoka akĩoherera gĩcinga harĩ mĩting'oe ĩyo ĩrĩ. Mwathani Ngai arogocwo. Na hau kĩanda nĩ ũkũigua wĩra ũrĩa mbwe icio ciarutire cigĩcina ngano yothe ya Filisti. Rĩu ndĩraiguithĩka kuga atĩrĩrĩ, there is power in connection. Mwathani Ngai arogocwo. There is power in connection. Rĩu rĩ na njuge atĩrĩrĩ, mbwe cikĩnyitana igĩrĩ nĩ kuga nĩ pair. Mwathani Ngai arogocwo. Na mbwe icio cianyitana rĩ, ciohererio gĩcinga rĩ, tondũ kuohererio mũting'oe. Rĩu ndĩrenda mũcore mbica thĩinĩ wa meciria manyu. Kuohererio mũting'oe nĩ kuga mbwe icio citingĩohererio mũting'oe ciroranĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ mũrahũra mbica ĩyo? Koguo ciohereirio mũting'oe, ĩmwe ĩrorete na kũrĩa na ĩmwe ĩrorete na gũkũ. Rĩu mbwe icio no nginya ciĩtĩkanĩrie kũrĩa ciĩkũrora. Nĩ tũranyitana? Mbwe icio no nginya ciguithanie kana tũkũrora ũũ kana tũkũrora na gũkũ. So ũndũ wa kerĩ, ndaiga ũndũ wa mbere, there is power in connection. Ũndũ wa kerĩ, success can only be attained when we agree. Mwathani Ngai arogocwo. Ũkinyanĩru wothe ũgakinyanĩra rĩrĩa tũgetĩkanĩria. Rĩu mbwe no nginya ciĩtĩkanĩrie angĩkorwo mũthĩ tũrarora ũũ, tondũ rĩu ĩmwe yagucia na kũrĩa ĩyo ĩngĩ yagucia na gũkũ, gũtirĩ kũndũ igũthiĩ na nĩ kũumizana ikũumizana. Mwathani Ngai arogocwo. Na ikĩruta wĩra mwega mũno wa gũcina ngaro ya Filisti.
riu ona ũngĩaga kũnyita ũndũ ũngĩ ũmũthĩ wa ũmũthĩ ngũkwĩra ũthiĩ wethe mbwe njĩrĩra ũcio ũngĩ thiĩ wethe mbwe ĩrĩa mũngĩiguithania mwathani Ngai arogocwo ũthiĩ wethe mbwe ĩrĩa mũngĩka atĩa mũngĩiguithania tondũ there is power in connection. Actually ona tiga nĩ inyuĩ mũtarenda kũmenya ndĩraria nginya ũhoro wa kwanyu mũciĩ he mbwe ikaraga kũu mwathani Ngai arogocwo na mũngĩnyitana na mbwe ĩyo muoyanire nayo no mũhote gwĩka maũndũ maingĩ mũno mwathani Ngai arogocwo. Rĩu tiga nĩ harĩa mũgucanagia mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ akagucia mwena ũyũ nĩkĩo mũtũraga gũtirĩ kũndũ mũthiaga no mũngĩtĩkanĩria nyina wa Njeri agucie mwena ũyũ ũmũthĩ na niĩ rũciũ ngagucia na gũkũ agucie mũgũkorwo rĩu nginya nĩatwĩkĩrĩra mbica thengiũ mũno Ngai akũrathime. Rĩu mũndũ nguga ũthiĩ na in every entity ĩrĩa Ngai akũhete he mbwe mũngĩiguithania nginya biacara-inĩ he mũndũ Ngai akũigĩire mbwe mũngĩiguithania nĩgetha mũhote gũteithania. Rĩu nĩ mũranyita tondũ Samson ndethire kĩrĩa mũthige na mbwe ethire mbwe na mbwe nĩgetha nginya ciguithanie ruga. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩraiga chairman nĩ maranyita njikie gĩthũngũ njikie gĩthũngũ nĩ tondũ wa cousin harĩa Bwana Yesu asifiwe. So nĩ ngũgeria nĩguo ndĩraiga atĩ entity iria ciothe Ngai akũhete nĩ athiĩte agĩkũheaga mbwe because there is power in connection. Now tatwĩkĩrĩre Deuteronomy 32 muhari wa 30 Deuteronomy 32 muhari wa 30 wĩigue ndĩrenda kwamba kwaria ũhoro ũcio wa mbwe ta njũrĩrie ũcio ũngĩ we nĩ ũgwetha mbwe mũnjũrĩrie kana nĩ ũrĩ. Now look at this maandĩko maraiga atĩrĩrĩ how can one man twĩkĩrĩra gĩkũyũ no ĩkĩra gĩthũngũ tu nĩ tondũ wa kazi how can one man chase a what 1,000 or to put 10,000 to flight. Now nĩ ũrona ũmwe rĩ ahotaga gũteng'eria andũ ngiri ikũmi no makinya erĩ ũngĩka mathabu maku rĩ angĩkorwo ũmwe aingataga ngiri rĩ erĩ magĩrĩirwo kũingata igana ngiri igĩrĩ no ĩkaiga manyitana marĩ erĩ rĩu ona ti ngiri igĩrĩ andũ acio manyitana matũmaga andũ ngiri ikũmi mombũke mwathani Ngai arogocwo. Rĩu rĩ ndũngĩhota gũcina gĩthaka kĩa Afilisti we wika ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ ndũngĩhota gũcina gĩthaka kĩa Afilisti matiga kwĩigania mwathani Ngai arogocwo. You require these connections in order for you to burn the Philistine land. You require and no nginya wethe mbwe mũngĩiguithania ruga mwena no mũthĩ nĩ ũũ reke ndigane na ndeto icio no ndeto icio nĩ mwanyita nĩ mwacinyita mũndũ athiĩ ethe mbwe because there is power in connection. Rĩu ũmũthĩ Ngai nĩ andeithĩtie mũno and I want to talk about the grace to move on kana ũtugi wa gũthiĩ na mbere ũtugi ũrĩa ũtũmaga mũndũ athiĩ na mbere the grace to move on. Na nyambie kuga atĩrĩrĩ ũthamaki wa Ngai rĩ wĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ ũthamaki wa ũingĩ. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũthamaki wa ũingĩ. Ta rĩu maandĩko maigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 24 that kĩrĩa gĩothe gĩthĩ na nginya ithuĩ tũrĩ a Ngai mwathani Ngai arogocwo. Mwandĩki wa thaburi agacoka akaiga that God owns cattle 1,000 hills, not 1,000 cattle. Bwana Yesu
one of the measure ya kuonania nĩ mũtwaranaga na Ngai nĩ kĩndũ gĩtagwo increase. Rĩu anga mũtiranyita ũrĩa ndĩrauga. Nĩ kũingĩha in terms of indo na kũingĩha nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ ya kĩroho. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo tũthomeirwo ciugo cia gũtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 13 verse 1 and 2. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ nake Joshua rĩ nĩ atindĩkangĩte mĩaka. Hallelujah. Na mĩaka ĩgathianga. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ Ngai agĩũka akĩmwĩra atĩ no nĩ gũtigarĩte mĩgũnda mĩingĩ mũno ya kwĩgwatĩrwo. Mĩaka yaku nĩyo mĩthiu no gĩa kwĩgwatĩrwo no gĩkĩte atĩa? No gĩtigarĩte. That is to tell you atĩ o ũrĩa ũrakũra noguo wagĩrĩirwo gũthiĩ ũkĩingĩhaga. Rĩu nĩ ũranyita? Nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ wĩ haha ndũkanekore na mĩaka mĩingĩ gũkĩra mbia iria wĩnacio account. Waiganania mĩaka na kĩrĩa kĩ account gĩkaingĩha gũkĩra mĩaka. Rĩu nĩ tũranyita? Rĩu ũgĩtara indo ciaku waciringithania na mĩaka kũringana na Ngai kĩrĩa kĩingĩhaga nĩ mĩaka gĩtiathiraga. Rĩu anga mũtiranyita ũrĩa ndĩraiga. Ndĩraiga atĩrĩrĩ mũgĩtwarana na Ngai rĩrĩa Ngai akuoire endaga gũgatiga wĩ mwega gũkĩra ũrĩa mwanjanĩrĩirie nake. Ta rĩu niĩ hakwa na Kevin nĩ oĩ niĩ nĩ thũire thĩna biũ. Nĩ thũire thĩna biũ. Ndũnjũrĩrie ũcio ũngĩ we nĩ ũthũire thĩna. Niĩ nĩ ndĩũthũire biũ. Thĩna nĩ ndĩũthũire biũ. Na nĩkĩo he karakta imwe thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ta mũndũ ta Lazaro niĩ ndingĩenda ũhoro wake. Ũrĩa wĩtagwo Lazaro ũrĩa warĩ kĩ? Mũthĩni. Nĩ athomagwo maandĩko-inĩ no ũhoro wake ndikawe. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ atĩ Lazaro rĩ niwe wendaga kwĩhũnia na rũitĩki kuma metha-inĩ yake ya mũthamaki. Nĩ ũranyita? Ya gĩthũngũ yugaga he desired to be fed from the crumbs of the king's table. Niwe wendaga, niwe weriragĩria, he desired. Na maandĩko maigaga thĩinĩ wa Thaburi 37 mũhari wa 4 that delight yourself in the Lord and he will fulfill the desires of your heart. Mwathani Ngai arogocwo. Koguo nĩ kuga atĩrĩ Lazaro onewa Ngai mũno erirĩria rũitĩki Ngai akamũhe rũitĩki. Ti tondũ Ngai ndarĩ kĩndũ gĩa kũheana niwe werirĩirie rũitĩki. Mwathani Ngai arogocwo. Everything you want start from the point of desiring. Ndũnjũrĩrie ũcio ũngĩ we wĩriragĩria kĩ? Ta rĩu ona Beni Gĩthai nĩ arainire araiga atĩ ngari njega nyonaga igĩtwarwo ngaigua ndeka atĩa? Nderirĩria na akaiga ona niĩ na ndĩna ma nĩ aramĩtwara. Akaiga nyũmba njega nyonaga igĩikarwo ngaigua ndeka atĩa? Nderirĩria. Gĩothe wendaga kĩambagia from the point of desire, and the opposite of desire nĩ wũiru. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩu nĩ ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka ndona chairman na gĩkari kĩnene. My work is to desire, ti wĩiru. And the fact that I have desired, maandĩko maigaga that the desires of the righteous will not be cut off. Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ agatigĩrĩra that wambia kũ-desire kĩu nĩ gĩgagũkora. And you are witness of that. Kĩrĩa wana desire somehow ti gũthiaga mũkawa wagũrĩrwo cai wa 500 ũkaiga mbu ũkaiga kwanyu nĩ rũrĩnja.
ati riu ni rurinja ati cai wa matano ni rurinja ni ukaiga ona nie no nyende muturire toriku toyo na nie by the way nikyo itendete mundu gwitwo Lazaro tondu niwe weriragiria. By the way ona indo iria ikaraga nacio na kuunja ni indo itari njega na ni muciui. Mwathani Ngai arogocwo. Na gitonga gitiathire kwa ngoma ati ni gutonga tondu hau mutiiragwo. Gitonga gitiathire kwa ngoma ni gutonga, giathire ni kwaga gwitikira uhoro wa uhonokio. Hallelujah. Na maandiko matwiraga ati Lazaro akinya iguru akiamukirwo ni Ibrahimu. We amukirwo ni Ibrahimu. Amukirwo no ni Ibrahimu. Na Kevin ni oi he kanitha ugaga tugithikana maigaga ati akinya kou amukirwo ni irorage na Lazaro uri aki muthini ni ndakana nyamukire. Angikorwo we amukirirwo ni Ibrahimu ni ndingenda uhoro wake. Mwathani Ngai arogocwo. Na kwamukirwo ni Ibrahimu ni gukwira atiriri, Ibrahimu niwe ithe wa kirikaniro na niwe ithe wa witikio. Ni gukwira amukirwo ni mundu uria ukuite kirikaniro, na thiini wa kirikaniro kiu ri gitiari uhoro tu wa uhonokio, tiari na uhoro wa guikara wega na wa gutonga. Koguo ni gukwira that aturire guku e mwana wa kirikaniro no kirikaniro gitiamuteithirie. Bwana Yesu apewe sifa. No na Ibrahimu kuoneka iguru ri nugukwira ati mundu no athine na agakinya iguru na mundu no atonge na akinya iguru, tondu Ibrahimu ari kuo na ari mutongu. Lazaro ari ku na ari ki muthini. Koguo you can go to heaven, you can poverty your way to heaven, or you can prosper your way to heaven. Both are ways. Nie dige poverty way to heaven. Bwana Yesu asifiwe. I am prospering way to heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni kwirireria, nigetha weririria ri ukenda indo iria njega na Mwathani ndirenda kumwira uu Ngai ni aciheanaga. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ni tondu wa uria uthamaki wa Ngai wihurite indo nyingi, muturire naguo wi maundu maingi muno, ukoraga mundu ni akuama kana ni arugama. Muturire naguo wi yundu cia gukwamithia mundu. Maisha haya utapata ya kwamba umepatwa na vitu ambavyo vitakufanya ukwame. Hata kama ufalme wa Mungu uko na vitu vingi sana, unajipata kuna kitu kimetendeka katika maisha yako, unajipata umekwama. Na hapo ndipo neema ya kusonga mbele inaingilia. Bwana Yesu asifiwe. Wana Israeli kuna wakati walikwama. Musa ameaga. Hallelujah. Pale mlimani Nebo Bwana akamzika hapo, alafu akateremuka. Hawa watu wamekwama hapa chini. Bwana amewaambia ya kwamba kuna mahali ninawapeleka, nchi ambayo imejaa maziwa na asali, huko ndiko nawapeleka, the land of more. But mumekwama hapa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akiharurukira Joshua na imenyithia seiku. Joshua 1:2 na kimenyithia giake yaiku akimwira Musa ndungata yakwa ni arikitie gwika atia gukua, itikira kuoya andu aya umatware kuria ndamerire. Na muthikiririe maandiko, hatiri handu Ngai arera andu a Isiraeli ati mambe mone mwiri wa Musa nigetha metikie. Ona gutiri handu aramera ati mambe mathie therapy ati nigetha metikie. Ngai aramera riu ni tondu wa kuria muthiaga kwa mukai. Mwathani Ngai arogocwo. Mwitikire guthie na mbere, na maita maingiri twagaga guthie na mbere. Ona Ngai atwiriire maundu maingi muno, twagaga guthie na mbere wetereire kwirwo sorry. Amen. We wagaga guthie na mbere wetereire kuiguithio ati
wekirwo guo niki wetereire explanation na githungu twitaga closure wetereire mundu aku explainire ati agwikire oguo niki asa Ngai aharurukiria kira andu aya riu kuringana na kuria muthiaga Musa ni mukuo. Hallelujah. Na nigetha ugathie na mbere undu wa mbere gwaria maundu matatu. Undu wa mbere ni gwitikira uria kwahanikire ni kwahanikire, accepting that whatever happened happened. Mathani Ngai arogocwo. Ngai arera ciana cia Isiraeli mwambe mwitikire ati uria kwahanikire ni gweka atia ni kwahanika. Musa ni mukuo, Musa ni uhoro wa ma. Oguo muraiga ati ni muonire Musa agituma iria itune rigayanikane maita meri. Oguo muraiga ati Musa ni aguthaga ihiga rikauma mai. Ucio ni uhoro wa ma. Maundu macio mothe ni mama, no kwa ihinda riri mwambe mwitikire ati Musa ni mukuo. Ni turanyitana andu a Ngai. Na Ngai ena hinya wa kuriukia Musa, no ndangimuriukia. Hallelujah. Aramera ona Musa atari ho kuria mwathiaga no nginya muthie. Ni turanyitana andu a Ngai na mwitu tutoire hau tondu he andu maturingeire ciama muturire witu wana guku thutha. He andu mari uteithio witu muno no ni meherire. Ngai arakwira muthenya uyu wa umuthi, accept that whatever happened happened. Bwana Yesu asifiwe. Wambe witikire nigetha uhote guthie na mbere. Ni warumirwo, ni wasambirio, ni waigereirwo igenyo, ni wekirwo atia, ni watigirwo by the way. Ona angikorwo ni watigirwo, undu wa mbere wa kwamba gwitikira ni ati ni wekire atia. Na nie ndinoka gukwira ati ni gukwagira, ndoka gukwira ni wekire atia. Ni watigirwo gukwagirira na kuria mbere. Wambe witikire ni wekire atia. Uliachwa achika. Hallelujah. Na tiga kwenda kumenya watigirwo niki. Bwana Yesu asifiwe. Tondu wambia kumenya itumi iria ciatumirio ona niguo gutura urwarite fiu, amba witikire ati oguo kwahanikire ni gwekire atia. Ni kwahanikire, ni waregirwo, ni watigirwo. O itumi iria ciatumire maundu macio mahanike. Undu wa mbere ni kwamba gwitikira maundu macio ni mahanikire. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akirwo atiriri ati kuria maguru maku marirangaga kundu kou ni wakwigwatira. Kou ni gukwira atiriri ndungigwatira urugamite, no nginya witikire gukinyukia kuria maguru maku mageka atia magakinyukia. Our possession is tied on our moving on. Agakau ni kega. Our possession is tied on your ability to move from the place of your loss to accepting that whatever happened happened and you move on. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Uria kwahanikire ni gwekire atia. Ndunjirire ucio ungi uria kwahanikire ni kwahanikire. Na gutiri undu ungika. Uhoro ucio ni wekire atia. No nginya witikire ati uguo gwathire ni gwathire. Na andu ta mundu gwitwo Daudi. Daudi ni andu aria metikagira narua ati uria kwahanikire ni kwahanikire. Riria magiire mwana na mundu gwitwo Bathsheba, mwana ucio agikua, mandiko matwiraga ati andu metereire ati mundu gwitwo Daudi ambie gucakaya. We mandiko maugaga ati etirie mai agithamba. Undu wa keri agikira nguo iria njega. Undu wa gatatu akihaka maguta. Undu wa kana akiria irio athondeke mwana ungi. Bwana Yesu asifiwe. Na akiuga ni njitikitie ati mwana ucio ndagoka, ni nie ngeka atia ngamukora. That is to accept that whatever happened happened. Bwana Yesu asifiwe. Na githomo gia githungu ni njugire riu ino ni psychology iria thomaga. Gutiri andu metikagira kuthie narua ta thuri.
psychology ya athuri ni mamuvaga on na rua muno gukira atumia. Atumia Ngai amahete ability ya gukomereria maundu mega na maria moru. They incubate both the good and the bad. Mutikuga imeni hau atumia na no wega ni uhoro wa ma. You incubate both the good and the bad. Na ni uhoro wa ma. Inyu mutiri moigwa mwanake atigite muiritu Juni akaracia July. Ukarigwo yo arari ku. Mutiri moigwa ngano ta icio. Ciekuo ni mathiaga narua na uhoro ucio nginya wi mandiko-ini. Ta riu ri Jesu ni aturaga eraga andu arutwo ake ati we agaikara kaburi-ini thikũ cigana ithatu. Thoma Luka 4 Luka 24 ni muhari ngwiciria wa mugwanja. Mandiko maigaga atiriri na Mary Magdalene ona Jesu aturite igite oguo atumia aya Mary Magdalene marokete ati muthenya wa Sunday ti mathie makahakikisha kana Jesu ni ariuka. Rora indo iria makuite ati ni maguta manungi wega makahake mwiri. Bwana Yesu asifiwe. Makuite maguta makuhaka kiria gikuo. Nituranyita no tarorai mundu ta Petero. Johana 21 riria onire Jesu ni uma na mutharabai-ini Petero ni acokete gutega thamaki. Hallelujah. Ambite gwitikira ati mundu uyu ni akatia ni atuikana na Jesu onakeriuka. Atumia ya magethie kumwetha kaburi-ini mamuhake maguta atura kaburi-ini. Hallelujah. Ariuka athire gwi Petero. Johana 21 ona ngikorwo Petero ndatagite kindu Petero ni etikirite na ni athiete na mbere. Uria neti ciake agitwo ni Jesu athiri akimwira rehe nyamuki ndona kai gwathuka. Riu ri niguo ndiraiga atiriri andu a Ngai hinya wa guthie na mbere. Jesu ni aturageraga andu aya kaburi-ini ndingiikara muno ni kucigana ithatu njoke nyumire. Ndirenda kumwira kaburi-ini ti kundu gwa guturwo muno. Ni turanyita our moms ndiraiga atiriri ati tiga kuhakaga kindu gikuo maguta na ni gikuo giture kinungaga wega no ni gikuo. Hallelujah. Gitire muoyo ni gikuo na nikio Jesu amenyire aya matanakinya kuhaka maguta tareke ndiyumire tene. Mandiko maigaga makiroka kaburi-ini we ndari handu hariku. The art of moving on. Hallelujah. Stop incubating. Tiga gukomereria maundu maria makuo na maundu maria matangiguteithia. Undu wa keri thie ndikite. When you accept undu wa keri, forget, iganirwo. Hallelujah. Paulo araigo thiini wa ibuku ria Filipi 13 muhari wa 12 na yari thimu ya Women's Guild last year but one. Ati we ndonaga ta kinyanĩire no nĩ erutanageria ũndũ mwekaga nĩ kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekĩte atia mahĩtũkĩte. Nĩ kũriganĩrwo maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Rĩu rĩ andũ a Ngai rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43:18-19 yugaga atĩrĩrĩ atĩ abai mũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩte tondũ nĩ ndĩroka gwĩka kĩ ũndũ ũngĩ mwerũ na mũtikuona ũgĩthundĩka. Ndaiga atĩrĩrĩ perception gũperceive maũndũ merũ nĩ kwamba kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte. Meciria maku matingĩ perceive maũndũ merũ unyitĩrĩire maũndũ marĩa mahĩtũkĩte. Nĩ ta Jesu akiuga atĩrĩrĩ atĩ njohi njerũ rĩ ndĩngĩkĩrwo mũkebe-inĩ mũkũrũ. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ ĩngĩkĩrwo rĩ mũkebe ũcio nĩ ũgũtothoka. Koguo njohi njerũ ĩkĩrwo mũkebe-inĩ kĩ mũkũrũ. Njohi njerũ ĩkĩrwo mũkebe-inĩ kĩ mwerũ. No rĩu we wendaga njohi njerũ
no mukebe ni wa 1930 gutire kindu ta kiu. First forget aba origanirwo nigetha meciria maku mahote go perceive maundu maria mero Ngai ararehe. You must first learn to forget the former things. Na former things ni gukwira atiriri ni maundu mothe. Hallelujah. Me maritu me mahuthu wambe wike atia origanirwo ni maundu maria mahitukite. No ndu wa gatatu na wa muico, it is to strain, to press, kugiginyana tondu Paulo aigaga uria njikaga ni kugiginyana nigetha nginyanirie kiria nyendaga kwinyitira. Riu ngirikia ri andu a Ngai ri twathomerwo maandiko thiini wa ibuku ria Ruthu, tondu no nginya tuone character yetikirire guthie na mbere. Mutumia uyu gwitwo Ruthu mena nyaciare we ugwitwo Naomi, na andu aya ni muikarugano kao maumite Bethlehem Juda magathie Moabi ni tondu wa ng'aragu. Na riria mathire kou Moabi, maikarite kou Moabi, Elimeleki akiamba agikua, muthuri wa Naomi. Ariũ ake eri ni mahikitie airitu megwitwo Ruthu na Orifa, nao ona thuri anake aciari magika atia magikua. Na ni tuiguithanirie githomo gia githungu ati gikuo kia Moabi kioragaga thuri, tondu kioragire muthuri wa Naomi na ihe ciake cigana igiri. Haya, ucio na ti thina. Undu wa keri, Ruthu ni ahikite miaka 10 niguo maandiko maigaga, no matiagite mwana. Koguo ni gukwira Moabi ni gukuagwo na gukuagwo ni athuri. Undu wa keri, Moabi gutigiagwo ciana. Mathani Ngai arogocwo. Na Moabi ni nja ya Ngai, ndungiona kindu kuu. Haya, mutumia uyu ugwitwo Ruthu na Naomi magikara uguo makirora, makiona muthuri ni akua, ciana igiri ni cieka atia ni ciakua. Ruthu akirora akiona gutiri kindu atigirio, no ruo na maithori makuhika miaka 10 na ndari na mwana angita wake. Agitua itua ni ekuma kundu kou na muturire uthie na mbere. Na haha twathomerwo ri, na ni ugutwikirira technician thiini wa ibuku ria Ruth chapter 122, maandiko magatwira atiriri ati Naomi ageria kwira Ruthu acoke nigetha matigatwarane nake. Nake Ruthu akamwira we ndangitigwo, ndangiikara handu haria oneirio uru. Maandiko magatwira atiriri ati riria metikirire gucoka ri eha technician thank you ono ngihota gwikira ya Gikuyu no wega no ino no njega. Maandiko magatwira atiriri ati nake Naomi na Ruthu ucio ni undu ucio Naomi agicoka kuma Moabi mari hamwe na Ruthu ucio Moabi mutumia wa murio, magikinya Bethlehemu taini hindi iria Saire yambagiriria gwika atia kugethwo. Ni gukwira atiriri andu a Ngai ati riria Ruthu etikirire kuma kundu kuria oneirio uru, riria atuire itua ria kuma, nake Ngai agibanga ati Ruthu agikinya magakinyanira kimera gikiambia. Mwathani Ngai arogocwo. Ngai abangite ati Ruthu nake agikinya ati agakinya kou. Tucokerie maandiko macio o kiambiriria giaki kia magetha magikinya. Ni urona magikinya Bethlehemu hindi iria Saire yambagiriria gwika atia kugethwo. Ndirenda gukwira atiriri ngirikia ati kimera giaku nigikinyite, no ni woturaga kuria woneirio uru. Mwathani Ngai arogocwo. Ihinda riria ugetikira kuma kundu kuria woneirio uru no gite indo ciaku ciothe, Ngai abangite maundu ati ugakinyanira kou kimera gikianjia.
Ngai agatiga nĩ abangĩrĩria maũndũ. Actually, you delay your season. This is to tell you, atĩ Ruthu angĩikara mũthenya ũngĩ Moabi, kĩmera nĩ kĩahĩtũka. Rĩu nĩ mũranyita? Ruthu aikara mũthenya ũngĩ Moabi, kĩmera nĩ kĩamũhĩtũka. Koguo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai, ndũgetĩkĩre gũikara andũ arĩa woneirio ũru. Accept to move on. Nĩ tondũ Ngai nĩ abangĩte atĩ rĩrĩa ũgakinya mũgakinyanĩra na kĩmera gĩaku, na mũthenya ũngĩ gũikara kũrĩa woneirio ũru nĩ kuga kĩmera. And you can bear me witness atĩ rĩrĩa watuire itua rĩa kwehera kũrĩa woneirio ũru, he maũndũ mebangire. Mwathani Ngai arogocwo, tondũ nĩ Ngai wabangire maũndũ. Ruthu agĩkinya Moabi, kũndũ gũgwĩtwo Bethlehem Juda, agĩkora nĩ hĩndĩ cairĩ ũragethwo, nĩguo ekorire mũgũnda-inĩ wa Boaz. Hallelujah. Agĩkora Boaz nake rĩ, nĩendaga mũndũ wahikĩte. Mwathani Ngai arogocwo. Agĩkora maũndũ nĩ meka atĩa, nĩ maringana. Endaga mũndũ na ndaramaidi. We aretha mũndũ wekĩte atĩa, wahikĩte. Mũndũ wahikĩte na kũu mbere, ndirenda kuga mũno. Endaga mũndũ maringaine nake ũrĩendaga. Mwathani Ngai arogocwo. Mũirĩtu ũtagĩte mwana mĩaka 10 mahikania na Boaz, akĩgĩa mwana ũgwĩtwo Obedi. Obedi nake agĩciara Jesse nake agĩciara Daudi. Na nĩ rũciaro-inĩ rũu rwa Daudi Jesu Kristo arokĩra. Rĩu nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ruthu gũikara Moabi mũthenya ũngĩ, nginya mũkũri nĩ acererwo, nginya Jesu Kristo nĩ acererwo. Mwathani Ngai arogocwo. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, kũhona gwaku na gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere rĩ, to tu kũafektaga gũkuĩte andũ aingĩ mũno na gũkũ thutha. Nĩ ũrona mũkũri nĩ angĩcereirwo, angĩkorwo Ruthu nĩ aikarire mũthenya ũngĩ, tondũ mũbango wa Ngai warĩ mũndũ ũyũ nĩkuo ngagereria Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa ũgetĩkĩra kũhona, towe tu wateithia andũ aingĩ mũno, ciana ciaku ũgacirera wĩ mũhonu, koguo ndũgacirera na marũrũ maingĩ mũno. Wahona maũndũ maingĩ mũno nĩ magĩra. Wahona ũtungata wa gĩthomo ũgeka atĩa, ũkagĩra. Wetĩkĩra kũhona, maũndũ maingĩ makagarũrũka. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa ũgatua matua ta macio, nake Ngai agabanga imera, ũkorane na kĩmera gĩaku. Rũgamai na igũrũ. Any other day of Ruth in Moab, it is a delay to so many things. Bwana Yesu asifiwe. She loses her season. The Savior is delayed. Any other day, na niwendire romuthi, any other day in that place, tondũ Moabi yaku we nĩ ũmĩũĩ, nĩũĩ kũrĩa woneirio ũru. Bwana Yesu asifiwe. Nĩũĩ kũrĩa watereire indo. You know your Moab very well. Any other day in that place, it means your season is gone. It means there is a delay in so many things. Tũrĩkirie na kuga atĩrĩrĩ, that whenever decisions are made, ũndũ wa mbere Ngai ekaga, he avails the grace. Matua mangĩgatuo, Ngai nĩ aheanaga ũtugi. Mwathani Ngai arogocwo. Ũndũ wa kerĩ, whenever decisions are made, God makes seasons to align. Ngai atũmaga maũndũ mebange. Mwathani Ngai arogocwo. Heanire wĩira wakwa tondũ gĩkĩ nĩ kĩhunjio kĩhunjĩirie mũno. Ti atĩ ndĩmũtige, no nĩ kĩhunjio kĩhunjĩirio mũno. Mwathani Ngai arogocwo. Kĩhunjĩirie mũno kĩmera gĩkĩ. Ndarĩkia form 4,
na nĩ ndahĩtũkĩte mũno. Niĩ ndiathomithirio, ndiatwarirwo university nĩ mũndũ, na ti atĩ andũ arĩa magereirwo kũndwara matiarĩ na mbia, marĩ nacio na rĩu menacio. No ndionire mũndũ, na nĩ ndarutire wĩra mĩaka ĩyo yothe ta ĩtandatũ ũguo ngĩruta wĩra ngĩsĩvaga, na nĩ ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, niĩ tiga rĩu ũguo tũrarũgarũga gũkũ atĩ twĩ Gen Z atĩ ũguo tũrenda maũndũ narua. Niĩ mũcara wa mbere ndarĩhagwo 3,000 na ndarĩ deputy wa high school private yambĩrĩirie, na nĩ ndathiaga mĩcemanio ya deputy othe ya cukuru. Kevin nĩ oĩ cukuru ĩyo, ndarĩhagwo 3,000 3,000 na ti tene 3,000 na kũu hĩndĩ yanyu aciari itũ ciarĩ nyingĩ. Nĩ rĩu ndĩraigua ũhoro wa rĩu 3,000, na by the way nĩ ciaiganaga 3,000 na Ngai akĩndeithia rĩu ngiuma 3,000 ngĩthiĩ 7,000, rĩu 7,000 ngĩigua tai rĩu nginyĩte biũ, na ngĩheo nginya ngĩrwo njoe ATM, ngathiaga kũmĩgerio ũguo na itarĩ kĩndũ. Cukuru ĩyo yarĩhaga na bengi, ĩno ya mbere yarĩhaga hatarĩ kĩndũ, nĩ mbia ũguo kanengerwo na moko. Rĩu ngiuma hau ngĩthiĩ 10,000, na ndakinya 10,000 nĩho ndaigire nĩ ngwambia gũthoma, na tũbia tũrĩa tũnini ndasavĩte ngĩthiĩ kũ-enroll Masai Mara University. Ngĩiguithĩka kũu tikuo ndĩrenda, ngĩũria kana ndarĩthĩka hĩndĩ ĩyo, ngĩũria kana nĩ kũrĩ university ĩngĩ, ngĩtwarwo Mount Kenya University. Ndathiĩ hau reception ngĩkora mũndũ, ngĩmũria niĩ ndĩrenda gũthoma, na nĩ ndaigua atĩ gũkũ kwanyu nĩ mũthomithanagia gĩthomo kĩa ngumbarũ. Ngumbarũ nĩ gĩkĩ mũthomaga hĩndĩ ya holiday, ĩtagwo school based. Mũgathiĩ hĩndĩ ya cukuru rĩrĩa ihingĩtwo, mũgathiĩ mũgathoma, ciahingũrwo ũgacoka wĩra. Twamĩtaga ngumbarũ itũ rĩu, tondũ twathomaga hĩndĩ ya holiday, wiki 4 tũgathoma. Rĩrĩa ndathire kũria vacancy, mũndũ ũcio wa reception anjĩrire atĩrĩrĩ, woka ihinda rĩega mũno, tondũ program ĩno ya school based fees yayo nĩ ĩratinirio na nuthu, yagĩrĩirwo kũrĩhwo 48,000 no mũrĩrĩhaga 24. Ngĩka mathabu narua 24 na ndĩrarĩhwo mũcara wa 10,000 nĩ 8 mĩeri 3, tondũ tamu ĩkoragwo mĩeri 3, 8 cigakinya 24, ngatigia 2 gwa gũkoma tiganai nakuo nĩ ngamũhe rũgano mũthenya ũngĩ wiki icio 4 cia gũthoma. Na ndaingĩra university ũguo ndĩrenda kũmuonia hinya wa matua magũthiĩ na mbere. Ndaingĩra university ũguo tũkĩrĩkia semester ya mbere, fees ĩyo ĩgĩcokio 48,000, no arĩa twambĩrĩirie tũtiafektirwo. Mwathani Ngai arogocwo. Arĩa twambĩrĩirwo tũtiafektirwo, na nĩ ndatũraga njĩraga classmate yakwa ngamera gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũrĩhe 24 nĩ tondũ wakwa, tondũ Ngai nĩ amenyaga ciakinya 48 ndigeka atĩa, ndigathoma. Mwathani Ngai arogocwo. Rĩu 24 mũrĩhaga nĩ tondũ wakwa, koguo nĩkĩo nĩ tondũ wa gũtua matua, nake Ngai nĩ abangaga maũndũ nĩgetha magũbĩbe. Mwathani Ngai arogocwo. O ta ũrĩa abangire hĩndĩ ya Ruthu atĩ rĩrĩa atuire gũcoka agĩkora nĩguo kĩmera gĩaka atĩa kĩambĩrĩria, na niĩ ngũmũhoera atĩ rĩrĩa mũgatua matua Ngai agabanga maũndũ nĩgetha rĩrĩa kĩrĩa wendaga ũgakora nĩ kĩaringana na itua rĩrĩa watua. Do not delay again. Nĩ waumirwo kĩrĩa waumirwo, amba wĩtĩkĩre. Mwathani Ngai arogocwo. Make a decision, move from that place. Hallelujah. As I stand here, mũndũ ũcio ũrũgamĩte haha, niĩ ndĩ student o kũu Mount Kenya,
ndireka masters ya psychology o kou mwathani ngai arogocwo nĩ tondũ wa itua rĩa gũthiĩ na mbere, just a decision to move on. By the way, nĩ wocerithĩirie kĩmera gĩaku because you are still stuck in the place of your hurting. Oya moko maku na igũrũ ndagĩka ĩmwe wĩre mwathani, I have accepted that whatever happened happened. Arĩria mwathani, ũrĩa gwekĩkire nĩ gwekĩkire, gũtiramakania nĩ atĩa gwekĩkire, it happened. Na rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩka, no wĩrire mwathani agũteithie kuma haha, you move on. Ngai akũhe ũtugi ũrĩa ũtũmaga mũndũ athiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩria mwathani ndagĩka ĩmwe, speak to the Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Speak to the Lord a minute. Yes, we worship you, our God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũgũmania gũkũ nĩgetha tũthiĩ na mbere, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ndwĩtĩkĩre kwarĩria mwathani, nĩ njũĩ gĩkĩ to kĩhunjio gĩakwa, nĩ kĩa andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Andũ matiganĩirio, andũ maumirwo kĩndũ na matirĩ magĩa. Gĩkĩ to gĩakwa. It is for many of us who feel stuck in Moab. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, oh, accept to speak to the Lord. Ona kanitha wa Ngai kuria twanarũgamio nĩ maũndũ tũkaga gũthiĩ na mbere. God is telling us that he is giving us the grace to progress, the grace to move on. Tondũ thamaki wa Ngai, it is the kingdom of more. Nĩ tondũ aingĩ aitũ nĩ tũkuamĩte, nĩ tondũ he maũndũ mekĩkire mĩtũrĩre-inĩ itũ na tũgeragia gũkinyũkia tũkaremwo. Mamwe ona tũtingĩra andũ no nĩ mahanĩkire. Tuoete moko maitũ na igũrũ gũkwĩra atĩ we surrender to you, O God. Tutingĩhota no ũtũheire ũtugi, that grace that will make us to step on and to step forward.
nĩ tondũ nĩ watwĩra that our possession is in stepping forward. It is in moving on. Andũ aingĩ gũkũ, they are breeding and they are hurting, oh God. Na nĩ marigagwo, how can we forget? But you're telling us, you are giving us the grace. No ta ũrĩa watwarire Ruthu kũndũ kwega, nginya akĩriganĩrwo nĩ marĩa mamũhanĩkĩire Moabi. Take us to that place, oh God. No tũremwo kũriganĩrwo, no ũtũhe maũndũ mega matũme tũriganĩrwo. We want that place of God where you take us to a place of abundance, that we forget everything that we've been through, oh God. Take us there. Tuteithie gũtua matua that we are not staying any longer in that place of our hurting. We are not staying any longer in Moab, oh God. Tutingĩtĩkĩra tondũ nĩ ũbangĩte imera citũ Mwathani, and you don't want to miss any season. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoera ona kanitha ũyũ wa Sosioni kũrĩa gũkuamĩte gũkuamũke, mĩako ĩrĩa ĩkuamĩte ĩkuamũke, njekti iria ikuamĩte cikuamũke. You have told us that one measure of walking with you is increase. We declare increase in our lives. Wokire nĩguo tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokona. Change our desire, oh God. Atĩ rĩu nĩ tũkwambia kwĩrirĩria maũndũ mega. Tũkwambia kwĩrirĩria maũndũ mega. Na tuona arĩa me mbere itũ mateithĩka, nĩ kwĩrirĩria tũrĩriragĩria, ti kũmaiguĩra ũiru. Change our envy to desire, that we desire, oh God, in the name of Jesus. Arĩa tũkuamĩte nginya mĩtũrĩre-inĩ itũ ya kĩroho, arĩa Mwathani tũkuamĩte nginya thĩinĩ wa ũhonokio, he handũ twakinyire ũhonokio gĩkuama. Mwathani tũteithie gũthiĩ na mbere, tũteithie gũthiĩ na mbere. Athuri aya makuamũke na makuamĩrwo nginya maũndũ mao makuamũke, kũrĩa he mbia maihũririe tenda ikĩaga kũrĩhwo cikuamũke Mwathani, kũrĩa maihũririe contract makĩaga gũcokerio kĩrĩa mendaga, kuamũra maũndũ mothe Mwathani. It is that Sunday, oh God, that you are making us to move on. We give you praise, our God. Receive all the praise. All those bleeding women, arĩa matigĩirwo ciana na marigagwo kũrĩa magaciroria kana ikaumĩrĩria kũ, ũmĩrĩriai tondũ Mwathani araiga your possession is in your stepping ahead. It is not getting stuck. Reke ngwĩre ciana icio ikarĩkia wega. Maandĩko maraiga andũ acio athingu merwo atĩ marigĩrĩrio mao nĩ mega. Rĩu ona inyuĩ noguo ndoka kũmwĩra acio mwatigirwo na mũtũraga mũrĩraga piro nocio ciũĩ maithori marĩa mwanarĩra. Rĩu mũromĩrĩrĩka ũmũthĩ mũkĩmenyaga that the grace to move on has come to us. We give you praise. Ti thutha ũyũ Mwathani twatua matua nĩ gũtuonia biacara iria tũkũruta, o ta ũrĩa werekeirie Ruthu mũgũnda ũrĩa kũgetha na maũndũ magĩbanga. Thutha ũyũ Mwathani twerekererie kũrĩa maũndũ mebangĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We worship you and we give you praise. In Jesus' name we pray and we give thanks. Amen.
Bwana asifiwe. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ma nĩ twarathimĩka o mũndũ rita rĩake ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra na tũige mĩrigo thĩ tũthiĩ rũgendo. Bwana asifiwe. Kiugo kĩu nĩ kĩangenia mũno. He kiugo ndĩrathomaga hwaĩ na kiugo kĩu nĩ ndĩrona nĩ gĩatwarana na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa gĩkĩambĩrĩria, nĩ mũgũthiĩ gwĩthomera kĩambĩrĩria 37:28 atĩ rĩrĩa Rubeni acokire irima-inĩ na akĩona atĩ Jusufu ndarĩ ho, agĩtembũranga nguo ciake. Bwana asifiwe. Na niĩ ndamũhoera Ngai atĩ macoka harĩa mamũtigire ho. Bwana asifiwe. Macoka harĩa mamũtigire ho, matikana mũkore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Ngai nĩ egũtwĩka wega na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai. Tũkuoya ihinda rĩngĩ rĩa kuoya mĩhothi itũ na iheo iria tũreheire Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na Elder Kimani. Thank you. Mathaa nĩ mathiũ mũno, nĩ tũkwenda twĩke narua tondũ wa maũndũ nĩ maingĩ me mbere itũ. Tũkwambĩrĩria na kuona icunjĩ cia 10 arĩa marutĩte through the week, through the pay bill, na arĩa menacio haha manjĩrĩrie gũka. Coke tũthiĩ Thanksgiving. Twauma Thanksgiving tũthiĩ heo, tũcoke tũtigarĩrwo na Tumaini na Harris District nĩ megũtũrĩkĩria kĩbindi gĩa kũheana. Arĩa mena taithi ĩtĩkĩrai gũka. Elder Juguna ko tũhoere. Ngai ithe witũ na mũtũmbi, twoka mbere yaku gũcokeria ngatho na gũkwambararia nĩ ũndũ wa ũtugi waku ona iheo ciaku. Twĩ mbere yaku Mwathani tũrũgamĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Ũgatwĩra Mwathani Ngai ithe witũ tũgũre tũgũtungatĩte na ũtũtungate mawĩra-inĩ maitũ. Na rĩu ndungata ici ciaku Mwathani nĩ cioka mbere yaku Mwathani, cinyitĩte iheo iria ũramarathimĩte nacio Mwathani. Eri gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa kĩrathimo kĩaku Ngai. Wakiuga Mwathani, we Mwathani no twĩrĩte atĩ nyũmba yaku ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgĩgĩ, tũgĩikara nyũmba njega. Mwathani nĩ magũcokeria ngatho na mambararia iheo icio na kũu kũrĩ we. Na ũgacoka ũkamahe kĩrĩkanĩro na ũkarĩkanĩra nao atĩ Mwathani marĩkia gwĩka ũguo nĩ ũkũmahingũrĩra ndirisha cia igũrũ. Rĩu Mwathani Ngai ithe witũ, twarũgama Ngai ithe witũ tũgĩtia kĩrathimo kĩu kiumanĩte na kũu igũrũ Mwathani, ũtũhingũrĩre ndirisha cia matu-inĩ. Rora mawĩra maitũ Mwathani, ũmahingũrĩre ndirisha cia matu-inĩ. Rora kũrĩma tũrĩmaga Mwathani, kana kũrĩithia andũ marĩithagia kana biacara, ona arĩa mandĩkĩtwo mawĩra Mwathani, mahingũrĩre ndirisha cia matu-inĩ, na nĩgetha makenagĩrĩre wĩra ũrĩa mararuta Mwathani, na maririkane gũcokeria ngatho na gĩcunjĩ gĩa 10. Kĩamũkĩre gĩcunjĩ kĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na ũrathime ndungata ici cikiumagara haha Mwathani, iroka kwambĩrĩria mawĩra mao rũciũ, reke makuone na makore ũkinyĩte kuo. Na nĩ twahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩ Mwathani na mũhonokia witũ. Amen.
Thank you. Arĩa mena ngatho ĩtĩkĩra igũka na tũgĩũka kwĩna kana ka upendo na kwĩna kana ka thawabu metĩkĩre gũka. Esther nawe utakuja. Arĩa mena ngatho, Thanksgiving, shukran kwa Mungu. Kana ga thawabu na ka upendo. Elda, wako wapi? Chaman, karibia. Twana tũu twĩrĩ ka upendo kau kangĩ nĩ ka thawabu. Francis, kana ga thawabu kau nĩ ka pendo. Rehe kana karehe. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani Ngai matu-inĩ mekĩte maũndũ mega ũkamaraathima na moka nyũmba yaku Mwathani gũcokia ngatho. Angĩ Mwathani mathiĩte thabarĩ ũkamahotanĩra moka kuga nĩ wega. Angĩ Mwathani mararĩ na macira Mwathani ũkamahotanĩra ona makona breakthrough ya ũhoro ũcio Ngai moka kuga nĩ wega. Angĩ Mwathani ũmatugĩte Mwathani mbeca ciao Mwathani hihi ingĩ Mwathani cianarũgama kana ikaga Mwathani ona kuoneka ona ingĩ ikaga Mwathani ona kũrĩho. Na rĩu Mwathani angĩ moka gũcokia ngatho tondũ nĩmekĩte wega. Angĩ Mwathani matiraiguaga wega Mwathani nĩ ũmahonetie. O ũrĩa Mwathani wĩkĩte ndungata ici nĩ twagũtĩĩa. O ũrĩa wĩkĩte ndungata ici Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega. Ngatho ciothe nĩ ciaku Ngai. Andũ manekĩrwo manene makaga kũmenya ngatho nĩ ciao. No aya Mwathani moka nĩ ndamarathima Mwathani matũre marĩa arathime magũrũ mao na makinya mao nĩ marathime Ngai kũrĩa guothe marĩthiaga Ngai magathiaga Mwathani na magokaga Mwathani Ngai matu-inĩ marathimĩtwo nĩ wega waku mũingĩ. Mangĩkaumagara Mwathani matarĩ kĩndũ onao magacoka Mwathani maihũrĩtie Mwathani ciondo-inĩ ciao. Tũmahoera magegania maku na wega waku mũingĩ Mwathani ũromaigana maũndũ-inĩ mao mothe. Baba matu-inĩ nako kana gaka Jesu matu-inĩ kareho nĩ mũciari wako nĩguo Mwathani Ngai matu-inĩ goke Mwathani kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩ twakarathima mwana ũyũ Mwathani Ngai matu-inĩ twamũhoera mĩaka mĩingĩ twamũhoera gũkũra endetwo nĩ andũ endetwo Mwathani Ngai matu-inĩ ona nĩwe Ngai endetwo nĩ majirani endetwo nĩ andũ othe Mwathani Ngai mwana ũyũ baba witũ twetĩkanĩrie na tauga atĩrĩrĩ Mwathani nĩ egũkũra nĩ egũthoma angĩgatuĩka nĩ ekũnyitwo nĩ mũrimũ hau nĩ kahoma mbere yaku Ngai no akahona. Mwathani mwana ũyũ egũthoma primary na arĩkie secondary Mwathani ũyũ nĩ agathoma. Ũyũ Mwathani ona university na college no agathiĩ. Ũyũ Mwathani mwana ũyũ baba witũ gũtirĩ ũndũ Mwathani ategwĩka. Mwathani Ngai ona no akagĩa na mũciĩ wake. Twamwarĩria magegania maku Ngai Mwathani mwana ũyũ nĩ twamũdedicate Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ithuothe tuge amen. Umebarikiwa, asante. Wacha tu dedicate mtoto. Oyo nĩ mwana ũngĩ Ngai witũ matu-inĩ areho nyũmba yaku Ngai twamũrathima Mwathani twauga nĩ mũrathime. Oyo nĩ egũkũra Ngai tondũ ciana kũra Mwathani Ngai matu-inĩ ikaneneha.
Ora mwathani Ngai amatuire na ithuĩ tũkũrĩte Ngai ũyũ nĩ egũkũra, ũyũ nĩ egũtũũra mwathani mwana mwathani wa gũkenagia andũ othe mwathani, ona kũrĩa mwathani akandĩkwo wĩra mwathani agateithagia mwathani Ngai matu-inĩ aciari ake na agateithia bũrũri ũyũ mwathani angĩkarwara mwathani nĩ ũkamũhonia mathĩna mangĩgũka mwathani ũyũ mwana ndakakorwo nĩ mathĩna mwathani Ngai matu-inĩ nĩ ũkũmũgitĩra maũndũ-inĩ mothe ũyũ nĩ egũthoma mwathani ũyũ nĩ ekũrĩkia gĩthomo ũyũ nĩ mwana mũrathime nĩ twandĩkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Eciria nĩ ndagĩtarĩ arenda gũtheca cindano. Mũrũgamĩte hau mũtikanoge nĩ irathimo nake ũyũ ũka gũcokia ngatho Esther. Gwĩka atĩa tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai ũnjĩkĩire tondũ nĩ manene ũndutĩte kũraya mwathani ngĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga mwathani ndũkanariganĩrwo. Nĩ ma nĩ ciugo ndĩraga njiganu cia kwĩra mwathani. Mwana ũyũ mũrona haha Mr. Ngugi ũka mwena ũyũ araikara akĩrĩraga koguo nĩ kũmaka. Okay, Mr. Ngugi is my husband. Amen. Mwathani aheo goci. Ũyũ nĩ our third born. First born na second born me teens. Ngacokeria ngatho rũcinĩ rwega atĩ mwana ũyũ mũrona haha ũmũthĩ muoyo. Mũthenya wa ira reke ndĩmwĩre hena hinya thĩinĩ wa kiugo kĩa mwathani. O toguo mũtungatĩri witũ agũtwĩraga mũthenya wa ira ndĩrokĩrire wega na mwana ũyũ arokĩra na niĩ thaa ĩmwe around thaa ĩmwe no ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ before nyumĩte nyũmba nĩ ndĩraririe ciugo igũrũ rĩa mwana ũyũ Psalms 91 nĩ marathiaga cukuru Saturday ikurare Saturday nĩ marathiaga cukuru koguo ndĩraria ibuku rĩa Psalms 91 ndĩramahoera ndĩrauga mwathani aya magĩthiĩ na magĩcoka nĩ agitĩre nĩ mwathani matikona ũru o tũrĩa kiugo kĩu kĩa Ngai kiugaga mwathani arĩ mahumbagĩra na mathagu make. Reke nĩ ndĩmwĩre ciana ciakwa irathiĩ cukuru na iracoka no kwĩ around thaa 10:30 nĩ ndĩrahũrirwo thimũ nĩ mũndũ itoĩ na aranjĩra atĩ mwana waku nĩ egũthwo nĩ ngari pick up double cabin na arĩa moĩ ngari ũrĩa ĩkoragwo ĩhana nĩ ngari ya hinya nĩ ngari nditũ koguo ũngĩũrio mwana ũyũ mũthĩ arũgamĩte haha rĩ ararĩ mũgũthe nĩ ngari no wĩtĩkie nĩkĩ kĩragũthirwo mathagu marĩa maramũhumbĩkĩte timo maragũthirwo mwathani aheo goci na koguo mũthĩ ndarũgama mbere yakunyu kumwĩra Ngai nĩ ekaga Ngai nĩ ahotaga tigai kumaga ũguo nyũmba aria kiugo kĩa mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wa ciana ciaku thĩinĩ wa family yaku na gĩkaruta wĩra. Niĩ ndĩraumire wĩra-inĩ ta mũndũ mũgũrũku thutha wa kwĩrwo mwana wakwa nĩ agũthwo nĩ ngari. I thank God tondũ rĩrĩa ndĩrakinyire thibitarĩ praise the name of the living God ndĩrakora mwana wakwa nĩ acugurĩkĩirwo nĩ ekĩtwo scan ciothe gũtirĩ handũ haratura gũtirĩ handũ agũthĩtwo o tiga kũgũrũ arohirwo bandage mwathani aheo goci na kaĩ ti kũimbuĩ gũtirĩ thakame ĩraumire mwathani aheo goci na mũndũ ũcio aragĩka atĩa arakĩmũrĩhĩra kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkanaga kũu thibitarĩ mwathani aheo goci tigĩtũrĩre Ngai ũyũ ũrĩ tũgitagĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe tũtarĩ na ciana citũ. Glory be to God. Amen. Mwathani awoshwo. Msalimeni katika jina la Yesu. Mungu ni mwema na nibariki. Kwa hivyo umesikia ilikuwa ni ajali hata mimi alipigiwa simu nikawa kama yamepagawa lakini kwa uwezo wa Mungu nikamkuta bado yuko sawa salamini na wote akashika. Bwana wabariki sana. Twakaja premature death ciothe ibangĩtwo nĩ ngoma ciĩgiĩ family ĩno na mwana wao. Shetani wĩ mũhote na gũtirĩ hĩndĩ ũkahotana. Mwana ũyũ waku Ngai nĩ twamwaria kĩrathimo gĩaku kĩingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru tuge ameni. You are blessed. Tupige makofi. Thank you. God bless you. God bless you.
Deacons, mwiko. Uthinguno horeri yokoragwo naguo ndingĩwĩciria mũno nĩũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe nĩtarĩ na igũrũ ũthinguno horeri yokoragwo naguo ndĩwĩciria mũno nĩũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe nĩtarĩ na igũrũ wewe Ngai wa mwanya nĩwe ndĩthurĩire waingĩcike watu ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina wewe Ngai wa mwanya nĩwe ndĩthurĩire ĩkaingĩcike watu ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina nĩkuhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wariĩ ũtuĩke Ngai wakwa nĩguo ngĩtigiaro ngĩtianjihũria nĩguo tũtwaranage itarĩ na ũcuke nĩkuhana tawe hĩndĩ ya umithio ona hĩndĩ ya wariĩ ũtuĩke Ngai wakwa nĩguo ngĩtigiaro ngĩtianjihũria nĩguo tũtwaranage itarĩ na ũcuke wewe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire ngaingĩcike watu ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina kũrĩ hĩndĩ nyonaga wanduga no tugi ngeciria ngũthĩnjĩre ndegwa ĩrĩa noru ngacoka ngataũga icoki cia irio ciaku kĩrĩa gĩkũinainagia nĩũthinguno Ngai wewe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire ngaingĩcike watu ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina wewe Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwĩthurĩire ngaingĩcike watu ona itiguaga ihoya rĩakwa no kũiganĩra harĩwe torĩa ngĩngĩoragĩra nyondo-inĩ cia nyina. Thank you very much. Ni muthenya wa harisi na tumaini. Itikira elder, karibia. Harisi na tumaini. Yuhai. Ningũkĩrĩ gwatĩra rĩngĩ no ndĩthĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio no ruo na gĩkuũ angĩkorwo igai rĩa mawega makwa nĩngũkĩrĩ gwatĩra rĩngĩ no ndĩthĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio no ruo
turacokia ngatho kanitha nĩ tondũ tũraugire nĩ we are going to support our parish. Tutatoka kwa ile shida kidogo imebaki, tutatoka kabisa. Watu wa Greenfield mlijaribu, watu wa Baraka mnajaribu every day, hata siku yenu haijafika. Watu wa kanisani mnajaribu na siku yenu haijafika. Watu wajipange na muulizane kwa district, na muulizane kwa district mumefikisha gapi, kwa sababu tarehe 15 tarehe 13 tunataka kumaliza, kumaliza. Tunataka kutabua wanahalisi wote wakiongozwa na Yoda wetu Margaret. Mungu wetu na mbariki kwa sababu ya kukata kauli ya kukuja tusaidie kanisa wetu, tusupport kanisa yetu, na Mungu wetu yako pamoja nasi. Ngai hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe nĩmekwagĩra, maũndũ mothe nĩmekwagĩra. Wega wa Ngai ũmũigane na mũtũre kwa Ngai matukũ maingĩ, na mũtikanage mũtũre marĩa to. Ngai amũgitĩre na mũtũrie wega-inĩ wake. Tumaini, asanteni sana. Hata nikiangalia napata mzee mmoja ambaye tumetoka bahari sana. Elder, unikubalia karani wetu, unikubalie. Let us acknowledge this man, Mr. Muthe, munikubalie tu atusalimie. Munikubalie, nejue dedeta kwaria muno. But mahali ametoa hii, hata kanisa amekuwa msaada mkubwa sana katika kanisa yetu. Atogaidie. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nĩ maũguo ciamani auga ndihotaga kwarĩria andũ makĩra 5, rĩu koguo ngokinyio hau. Asanteni sana. Muhore irohe harisi ko mutikauge ati tutinamuhe mundu arie. Nitwamenya muthuri uyu na Yoda nĩoĩ wamekuwa msaada. Hata ile gate ya ile gate yote, gate ile ndio watu wakeire, gate ya mbere area ndio watu wakeire. Hidio cia ona Elda Gojiri ciarĩ goro muno na matiamakire na family yake. Mr. Muthe, thank you. Ino nĩyo nyũmba yaku, ino nĩyo nyũmba yaku. Twakuona ũguo tũkera mwathani-inĩ wega. Kanitha tũrũgame. We mwathani niwe twacokeria ngatho ati mwathani Ngai matu-inĩ tũreranire mwathani parish itũ ĩrĩa tongoragio nĩ moderator witũ mwathani ndĩkũrigia rĩngĩ, nĩ tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ, to nĩ tũhana we watũmbire, tũhana we Ngai witũ. Andũ aku mwathani nĩmebangĩte mwathani, harisi nimebangĩte, Tumaini nimebangĩte, na moka mwathani kuga nĩ wega na mũbango ũrĩa mwathani tũraririe tũiguithanĩirie mwathani atĩ nĩ tũgũka tũ support parish itũ. Ici ndungata ciaku mwathani marathime Ngai omeke wega mwathani Ngai wa matu-inĩ ona aya tũrandikĩre na tũkandikiri aya mwathani mekũrathimĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, megũtũra marĩa arathime Ngai witũ. Aya nĩ mekũrathimwo, family ciao nĩ ikũrũgama, arĩa marenda mwathani maũndũ manene nĩ ũkũmekĩra, arĩa marenda athuri na atumia mwathani nĩ ũkũmahe, arĩa biacara ciao mwathani Ngai matu-inĩ marenda mwathani ciũkĩre makĩria mwathani nĩ ũkũmeka ũguo. Aya matware kũnene kũrĩa mwathani ũngĩenda, nĩ tondũ nĩ ndungata ciaku Ngai. Matongie mwathani no meke wega, nĩ tondũ mwathani andũ arĩa makwĩhokete matihotago mwathani ũmerohagĩrie hinya mũthenya meroherie hinya. Aya twauga nĩ arathime, aya nĩ arathime aku Ngai, mathiĩ mwathani na marathimo nĩ irathimo ciaku nyingĩ, marowagĩrĩrwo nĩ mahinda, maũndũ mao mothe maragĩra. In Jesus name we pray and trust. Amen. Bwana asifiwe. Maũndũ nĩ mathiĩte o wega na service itũ ĩ hakuhĩ gũthira, na tũgwĩkĩrĩrwo studio.
29 mweri uyu wa gatandatu guku gwitu PCEA Sociani Church. Tunyitwo ugeni ni mutungatiri witu Reverend Albert Gikonyo na Chairman Elder Patrick Karaja o hamwe na arumiriri a PCEA Sociani Church. First service tuhunjirio ni Elder Moses Dirago. Nayo second service tuhunjirio ni Elder Gladys Muai. PCEA Sociani Church, Oasis of Love. Bwana asifiwe. Nitwakinya mwisho wa service itu na uria kumutongoragiria njitagwo Eunice Jahira na makiria yoguo ni nyenda twa Ngai ni kuhonokia na kunjirira muoyo raigwo guthingata na makiria gukinderia gwake. Bwana asifiwe. Nitwathie wega na nijui Ngai ni eguturathima na ni egucoka tuhe wiki njega iyuirwo ni irathimo na iyuirwo ni utugi na tuthie na mbere na kuhoera bururi na ciana citu. Bwana asifiwe. Ngai gutire kindu atangikuma ngikonia kumire ruhuho na akihoreria makumbi ona riu nituretikia ni egukiria huho ciothe ci thiini wa bururi uyu na tuhorererie makumbi. God bless you and God do you good. Wapi makofi ya kiongozi wetu wa ibada? Tegeneza hiyo makofi na kuambiaga hiyo mkono. No kwa bidii ni mwadhani kwa mwadhani. Wapi makofi ya kiongozi wa ibada? Tohoraga rimwe. Wapi anyway. Omothi. Wapi makofi? Tumuongezee. Na tutongoria wega muno. Wapi makofi arugamirire riu Sam no rugamirire muhunjia witu. Wapi makofi ya mhubiri wetu? Asante sana, ametuhubiria vizuri na tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Tunajua saa hii tunajiandaa kwa sababu ya Presbyterian Activity Fellowship hapa Kayole na angalia naona wana praise and worship. Hebu tusimame na mfanye haraka. Hawa jamani wako smart. Hii wa jamaa mnawaona aje? Si wako smart? Wapi makofi yao? Tunataka hivyo. Patron, how ni hotori? How ni hotori? We thank God. Kwa hivyo tunataka, mnajua, sikizeni hapa wewe, bure. Niki. Wala alimu ndio niki kio. Tukitoka hapa tunaenda Kayole Church, that is Kayole PCA, kuna Presbyterian Activity. We want our church to be represented fully. Therefore, your presence is needed. No tagodi. Then the district is here. Adwasio. District is here. Adwatano. I agimadi fellowship because of the 300. Ogo ndi gwo kori marimu ni gwo kori. Wega umagana.